Yesu. Hey, chini kwa chini. Hey, hallelujah. WCW, we appreciate those babes ambao wametuimbia leo. A very good morning. Good morning. Good morning. Okay, abata igoro. Thank you, thank you, guys. Thank you, guys. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Amen. Thank you. Asante sana Karo Ngoge. Ogatohorera kava thakamono ya Philip Kimani. WCW girl. Nyambura Vijina kiatohorera kava ya Nina Siri naye Yesu. Metaboine ya kameme kayo kamoige. A very good morning. WCW to all the beautiful ladies. Kenya na Korea na Kenya. All over the world. How are ya? Do you know you're a beautiful girl? Do you know you're a beautiful man? You're so cute, mama. A very good morning. Good morning. Karibu sana, karibu sana. Tafarira yago shajamo ka muthenya wa omothe muthenya wa the 19th of March 2025. A very good morning. Good morning, good morning, good morning. Nitakuona wewe gitonga gyaku ikomati ni ngogweta ndani wito. Karibu sana tokoro tugishajamo kana were ukinyerire ciri handa wega tha 8. Irigo kokorokire mbura ya Ngai. Riera riega muno makiria. We are dressed for this cold morning in Nyailovi. We want a mondo wakwa. Ni ukomienesa. Ni wamukienesa. Wacha inge. Wacha laka tato. Asisi. Yesia wacha inge. Wacha laka tato. Idara vera toiwa kodogo kokala gwetiai. Omothe turanywa chai na ngima ya Spencer. Idara ya kere tokoro tukiariririo horo wa ugima wa mwiri turi ahonu turete ngima ya Spencer to mundu shidano. Tushoke toke turi irio cia kiroho twambite kurumaga kimakanini ga Spencer. Hau ni kuo gwitagwo gucanjamuka 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Weiwata mama, weiwata mutumia, weiwata kele tunakamwona ona ibese. Anasia shukuru. Namo mokianesa. Mwenda weane. Mwenda weane. Kana muyo bumosi. Wasumbe akumyo. Ata iwe Yesu. Ata iwe mwei. Ata iwe muno. Mwei ne museo. Kone kwa kameme. Ikambane lalika. Leweane. Tweweane. Kwena mbua. Na tweiwa moyo. Tweiwa moyo. Wenda saina ngima ya Spencer. Eto nengwe ngima oyu. Silent listeners diaspora. A very good morning. WCW to you, Stacy. WCW to you, mami. Umekuwa mwizi. Hey. Umekuwa mwizi. Oja. Hakuna huruma. Naweza jitetea. Tuko ile masaa ya kwenyerekia na kuelira. Yes. Na kuhera. Yes. Uko tayari kuhera dhambi zako ama ni huhe filimbi? Usihuhe.
jiseme haraka kwa upesi, hatuna madakika. Sasa Ndio wa Cambodia. Ndio tunakusikiza. Mchebuke akali. Mchebu. Kwa hiyo story dena kaundo diuga horera hiyo uguo. Jiseme. Sasa Ndio fiti. niona dirona tahari undu muru njikite ini ndi sawa fio. Withitore nigetha tunywe cai *770 hash *770 tukinywa cai tugagwikirira ngiri na riu weterere tukunengererie gicere kia mutu kia ngima ya Spencer. Dressed very well for the weather. We can see. Yes. Haraka. Hakuna kitu kingine niko nayo kusema. Hautaongea. One. Utajisema hata utajisema one. Ama usemwe. Utajisema hata hautajisema two. Utajisema ama hautajisema 3. Lacha niseme. Nipe chai, nipatie intro ya chai. Kidogo. Anakuingilia. Nani tena? Umelipa hiyo chai haraka iwezekanavyo. Chai tumewekea watu 50 shilingi 1000 Nyodo wako igira hani ha *770 hash. Yes. *770 hash. Yes. Ugicagura box iri okwenda hau. Nitwekera ngiri imwe na ikono wa mukira ngiri yaku to paste hau thini wa Kameme FM official. Umewambia chai twanya twakunywa na ugali ya Spencer. Chai twa inya. Ai. Tiga tu alikin. Kunya kikunywa sai. Na ugali ya Spencer. Na hii ni premium maize, excuse you. Hii ni ugali premium. Ugali ni Spencer. Kwa watu premium kama mimi. Utaka hapo nikupe hayo na megine na nitapeana baradhira ya motu wa Spencer. Leo. Wow. Thao ni alipa. Lipa. *770 hash. Ugali ni Spencer. Tuko na bero mzima ya unga ya Spencer. Ukiletewa na mama Spencer mwenyewe. Uko tayari kwa chai? Mimi sijawahi kosa kukuwa tayari. Yes. At any one single moment. Yes, I'm always ready with the tea. Niko na chai ya Stacy. Nipe chai. Mami. Kidogo. Nimeuliza utajisema 1, utajisema 2, utajisema 3. Nipatie hiyo bili ya Mount Kenya University. Chap. Niwekele haraka iwezekanavyo. Haraka. Agikoro wi hau na wewe murutwa na uretha university njega ukithie guthomera. University ni Mount Kenya University. Very fast. And on a chartered university is certified in ISO. Woko ndakura ni maguteithagia ginya kwamukira help no thomere full time, part time, distance learning kana school based. Kwena free wifi, kwena hostels na mena campus Korea Thika Town ni Nairobi, Thika Parklands Low Campus na Ikuru LD. Mabatha Meru, Kelisho, Githumo, Kakamega na kundu kungi kwingi. Intake ni regular January, May na September. Ku apply online ni kuhetokera www.mku.ac.ke na bayathimo 0709 153 Fantastic. Direnda urerwa. Tariu kuria kurite githogoro gwo kwaura ona tigana na menyogoro na ndinoho na thuraku. Turenda ogite na mabati ma Omega Mabati. Yes, mabati mega kinya fundi aigoro agithondeka gukiuraga. Matirahobokana. Ona ndangetidirwo kagwe. Oh yes. Mena grip njaga muno. Taigwe. Na mabati maya monekaga kwina Omega Box Profile, yes. Kwina Omega Corrugated, Omega Roman Tile, Omega Versatile gauge 28 na gauge 30. Ragi ni uri okwenda. Right. Wenda kwa mabati maya ma Omega Mabati. Yes. Ino namba 0715 33 44 Weda kuhura order, weda kudeliver, weda gutumiro fundi. Hora kwa Omega Mabati 0715 33 44 Waranerie na Mr. Omega Mabati omushaja mure. Ogituthikiriria tondu ni ukunywa cai na ngima ya Spencer. Tutikwenda matatu ikahutania ukahiukada. Acha. Mutino nduri jaba. Mutino nduri jaba. Hare gicisho-ine wone sticker ya Amaco Insurance. Yes. Na reke ngwire ngari nyingi ciko cia ndikithotere nyamu-ini yo. Yes. Do not admit liability. Yes. Call Amaco Insurance. Kabisa. Mwahutania ri hurira Amaco Insurance. Right. Mere uria gwathie. Wewe na matatu, wewe na PSV, wewe na gari personal domestic insurance
gwaku ginya nyumba nemit turakwirira kuria kwa Amako. Oya na beno ya Amako Insurance nigetha magutaririe makiria. Yes. 0738 Right. 31 Yes. 21 21 0738 Yes. 31 21 21. Wewe na claim hora kwa Amako. 0725 Yes. 951 951. Asante. Hiyo ndio namba ya Amako Insurance. Ugiorenda kwaria na Jedida. Ya mwena wa claims. Nendaire wega. Amen. Nĩ mũraire wega ngĩingĩra cai-inĩ wa Stacy tondũ ndareyuga. Tũraire wega. Karibuni sana. Tũraire wega muno baby T. I appreciate all the women. Yeah. And most importantly, the single mothers. Yeah. Kuna mtu nimeona posti ambayo imenikera. Na imenikera kidogo. Amesema nini huyo mtu? Imepostiwa na mama popular huyu ambaye Mungu alimpa Bwana. Sasa yeye akaenda pale akatunyororia kidogo. Akaposti mtu alisema anaitwa Fred aliongea akasema single mothers nakuja kwako Stacy ndio tuingie kwa chai ile ya mkutasari yangu ni shefe. Yeah. Single mothers will never love you. Single mothers will never love you. All they want is your support. Kila mtoto achugwe na baba yake. Hakuna mwanaume atawachugia watoto. Arafu anasema game start. Sasa bibi ya mtu ambaye ako mwanamke ambaye ako na bwana anaishi Ulaya akakuja akasema huyo mzee avae helmet, lakini hata hakutetea single mother. Single mothers will never love you. All they want is your support, which is okay if you can support. Wacha tuchague hii message. Single mothers will never love you. Ndio. All they want is your support. Kila mtoto tuchague. Single mothers will never love you. It's okay. If we don't love you, it's fine. Even married women might not love you. They will put for you some cement. All they want is your support, which is okay. Thank you, supporters. Kila mtoto achungwe na baba yake. Hapana mwanaume ambaye atachugia na mwingine mtoto. Sasa mimi nikashidwa. Tukigia kwa mtoto. Mbona wewe unapuuza single mother? Kidogo ningependa kumwambia huyo mama ya kwamba ni mwanaume lakini mama anaeka ile kitu inaitwa chumvi. Anaipost ndio to feel. Ningependa ni mwanaume umesema ndiye ameposti. Anaitwa Fred. Akasema single mothers we will never love. We will never love because we love our mighty God. Yes. Right? Akasema wanataka support. Tunawabia asanti wale ambao wanaweza tu support. Right? Kidogo yeye amesupport wangapi? Akasema ndio. Kila mtoto achungwe na baba, hapana tutachuga. Wetu anachugwa na baba yetu Mwokozi ambaye ni baba ya kila mtu, hata ni baba yake baba Mwenyezi Mungu. Ni baba yako hata kama uko na baba. Ni baba ya Roja hata kama niko na baba. Ni baba ya hawa married women, especially huyu sio wote kama akina mama zetu, na tunasema pale pa single mothers will never love you. Yes. Ningetaka kukupa hiyo jibu nikiwasimamilia wa single mothers wasiopungukia milioni 20. Hatutawapenda. Tunapenda Yesu. Amina. Ndio maana tuko Winyelekia tukipendana na Bwana Yesu mkombozi wetu. Niko na gruneti moja ya kumsambaratisha. Sambaratisha huyo jangili dosi. Nikiweka kwenye kukonka. Tamba nalo. Nilenge wapi? Tuende nalo. Wacha nilenge kichwa. Hapana, shuka chini. Nishuke chini kidogo. Shuka chini. Below the belt. Just slightly above the belt. Piga grenade. Umesema anaitwa nani jangili dosi? Sijui Fred, sijui Daddy, kitu kama hiyo. Enemy of single mother. Fred, kaa vizuri nikupatie kombora. Kwenye below the belt. Yes. Tunajua Mungu atakubariki na dota. Kumbuka kuomba msamaha.
Uthie wega na guthie uru tikwenda kwa mundu. Ama pia yatakuja kukua single parent. Na yeye hatapata wa freely kujitolea kutusupport ya mtoto. Na hatujui kifika hiyo. Atamwekea mshere. Itho ndio kwerehemerehaga. Ore ko maroga, ore ko magonia. Chunga sana. I celebrate you, all the single ladies, all the able mothers, all the women, all the ladies in general, and most importantly, all the single mamas, all the able mothers. Guthie wega na guthie uru, tikwenda kwa modo. Uko na chai nikipiga huu mtoto bastora? Chai haijawahi kosa, chai inataka kukunywa. Kidogo anakuingilia. Nani mwenzetu? Jangilido si Baby Shark. Cinema kwa jina mwizi. Cheki maneno. Akakuingilia, akashonga tukitoka Wima Fest 1. Akajipata Kiambu Road. Atea. Kidogo Sam akienda kumdropu. Wololo yaye. Akachukua jacket ya 10 year old. Ya mtoto. Kidogo akajisaulisha. Makosa. Kidogo ndio nimemuona ameng'ara. Alright. Wacheni niongee. Acheni niongee. Na hao ndio wao ambao wanarushia masingo mothers mamawe ambao wametuibia mpaka nguo za watoto wa masingo mothers. Wololo yaye. Hana kuingilia. Nikikupatia ngegere eza wazi. Usukani. Patia sisi sasa mbenti. 770#. Girigiri ya chai nani gima ya Spencer derashoka nayo. Kabla niingie kwa chai, ningependa kuweka Horoshio Mokode. Kama nguo ya 10 year old inamtosha. Exchange. Ni kumaanisha vile His Grace Bishop JJ alisema hata onja kifo. Hapana kama sabuni. Na ndio huyo. Tulibadilishana. Case closed. No right of reply. Na tukiingia moja kwa moja ndani ya chai. Chai kwa mkutasari. Mimi siombi msamaha. Kaeni na mshahara yenu. Na sio lazima niingie kwa hii nyumba na mjue Mungu atanilipisia. Maziwa ya Nyayo come back. Tena kibas pesa. Ndindi ama ukipenda ndende kunyamaza ndi. Akiwa beketi kwa Rugito alituita. Unatuambia. And moving on to the last one. Baby T has done it again. Wololo yaye. Makusha. Right. Tukikuingilia moja kwa moja ndani ya chai. Tunaonyesha hiyo jacket ya mwizi ambaye aliiba. Tukiingia kwa moja ndani ya chai kamili. Mimi siombi msamaha. Mimi hata hiyo mshahara ikae. Hiyo msamaha mmeniandikia ndio niseme mniweke ndani. Right. Huyo ni Senator Gloria Oruoba. Hii ni baada yake alikuwa ameongea maneno ambayo haikuwa mzuri na akaambiwa atoke nje ya Senate. Yes. Akaambiwa kabla aingie lazima aombe msamaha. Haya. Akasimamishwa pale mbele na kuambiwa asome msamaha. Jina ni nani? Anaitwa Senator Gloria Oruoba. Cheki maneno. Kupatiwa karatasi ya kusoma msamaha, yeye alisoma vile anataka lakini si vile imeandikwa. Akaambiwa kama hausomi vile imeandikwa basi jikate. Yes. Akasema ni sawa. Wacha nijikate. Hiyo mshahara wacha ikae. Lakini mimi siwezi omba msamaha venye nyinyi mnataka. Haya. Na akasema Mungu
anawaona. Mjue tu vile mmenifanyia hivi ndio mtafanyiwa na Mungu pia nyinyi. Kidogo kuna video inakuja chini. Gani? Wakati wa impeachment ya Rigathi G alikuwa mjamzito. Wanasema karma is a what? Is a BITC. Is a BITC. Juzi tu alisimama akiwa mjamzito na kusema Rigathi G shoe amenifanya mimi nikae hapa na mimba. Account ni 11. Huyu mjamaa anafaa enda nyumbani. Hata hatufai kukua hapa tunaongelea nini. Kumbe naye karma is a BITC. Alikuwa ameshodherelia kwa kamonya hivi. Akajua wewe. Akamwambia Gloria Oroba kuja hapa. Mimi naitagwa karma. Chukua. Mimi ni ndugu ya Butwa. Sasa enda ukanyonyeshe. Enda ukalilie na huko. Tunyonyeshaga. And moving on to other very serious issues. Maziwa ya Nyayo is coming back. Yeah. Hii ni baada mudogo wetu Michael haha. Michael atugeithie nawe korwo ukinjira horo wa kuria kwa lipa haraka. Yes, na lipa ihenya. Joke horere Mr. Omega Mabati. Ngirekereria guo tuingire tuonio kigoti kiria kiahetukirwo na kio kia mwana kuza gia scout kia thamo kia heho. Good morning Michael. Good morning Gladys. Ugo kwena tulia neme. Na riu tondu wangeirie na thinga mwega uguo ri no atuma ndirikane he kiuria nguigeire ciumia igiri hindi no mweharagiria guthie nyamu no Cascade ya haha town koja. Yes. Promwere kitu ni mundu gwitwo Gathemba na mundu no wega uhegitio tondu muthi ni WCW tondu na kiundu kiria urongoreirie kuria ni kiundu gia kuhinyiriria gia kunyanya na no wega ona kuhegitio uririkane ni njikiritwo billboard free area na ni highway Nairobi Nakuru Uganda urezi wono ni andu igana nginya andu Uganda ya Dama Spares matereva marorio cia marakena atia. Please spare me. I'll spare you the agony. It will be painless. No kwenda kuria atia. Kwenda kuria atiriri. Thini wa promo yo wa mugithiko njari mundu gwitwo Gathemba na mundu gwitwo Stacey he handu maugite ati ndio kana mukuru ni akinyire. We no wetwo mukuru. Tugigwitage guo mukuru. Dame igua ko ndagika ngetira. Ni ngari turarira guku na ngari ici ni ire tuhara. Eno ni ire turia. Ngari ici ni ire tuhara. No rocio mukuru. Karibu sana. Sabina boy. Diko erega but you look very elegant. No kugeria meni. Atoraiguaga promo yakwa ya uga ugeka atia. Ino ya uga. Ndiramionire hindi urahuriirwo thimu. Ndakiona urari muhurire thimu gitu thie kuria kwa Obina. Urakiamba gukiuga ngandu ciathire ciikurukire no ria muico urakiugire ni ura internalize ukinyeti hakwa internalize. Kinyeti nyambe heane interview guku gwa kayo ka muingi. Nyajia gemisi magana muzi. Na jorua gicoka guthie kuria kungi ona we nio kiona niguo ndirona gani okay no riu ni na githagathago kire ndirare na kiori hare ndiranuteire ndarakurekondaga ndarakwirite ni arekondire tamaka ndiranyitire mara na good boy mwana uyu witu aria gutuhuka icio turenda kuga atia na icio turenda kuga atiriri uria amwe amakui na kuu ri kuri undu ungi tukuri ungigithikiririo no uria Gathemba ugire korwo ni weikiroete atia ni weikiroete atia yangu niki no gwino ura maita matatu ta mwana
no wakua Njira gosema fala. na wewe anti Sasa mama. Yangu ni poa. Kwina maundu maumirite na tondu ndagitari ni akinyite na ni ciuria cirorio ni ndona ni mukinyu Dr. Maina ari guku na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukirikava na muno tukamugucia ni araugaga ihi next week agatinda next week ndamwira riu next week ni kesho na tuona ni aroka atene muno tutikwenda kumuiga tondu ni hindi aragicokereria wira no mbere yo ndiwe kana owe ni ureroreire interview ya mheshimiwa murata wakwa wetagwo Ndindi Nyoro ndanathi ofisi yo yake arahamurithio na ari njega muno in fact yari very nice it's very elegant kuri ginya body room he's a good jamaa ndinahota kumuthikiriria tondu ndirari na magesha na ti master ni arathikiririe kuri arendire agatua ati utiri undu aroire he we in 2 minutes ti master ni mundu wa ngui money has been poured your take in 2 minutes as a political analyzer analyst ndamethikiririe yothe yes makiria ma ndagika 80 yothe nginya gwa ciuria na kuma akiambiriria na ndirakimuigua ore othe aratariirie kwina andu aingi marakiuga ati hihi ndina kinya haria mangirendire kana ndina meet expectations in fact ni arerwa apologize ria marathamire magesha marathie ku no ndina muonere magira thondekirwo no ndina muonere tofauti he mutaramu umwe wandikaga maundu ma uteti augaga atiriri muteti mugi na mwega ri ndabati ku understand ofua abati guthomwo ndabati ku understand ofua abati guthomwo na ngwiciria ugu niguo mheshimiwa Ndindi Nyoro arekire ni andu magerie gutaukwo ni maria araugaga na makiria moguo aingere marauga ati ndanakinyia ikiro fulani ni are maretereire undu specific no do specific ni gwa tanarehe ndaneka kindu gitagwo playing to the gallery are behavior ta muthuri ugwetwo Moi wa Gibaki yes ni hivi tukaenda hivyo ikakuwa ndi tu mafia kuku na kama si kuku ni kuku ikaenda hivyo na ikakuwa namna hiyo na ni hivyo arathakire buradi yake uteti itamenyeretwo muno ni andu kaingi andu mamenyerete oko ni gugutanyagwo ukioriri bukite no aingere maratereire kana maraiguire tata na kinya ikiro ri ni are marendaga auge undu athie mwena muna ni are marendaga athie mwena muna no we aracucire kwaga kwanirira guthi mwena muna ndagikeo as a political leader is it good to be in black and white is there neutral people in politics? Ne hari horo wa timing. All right, timing. Ne hari horo wa timing. Okay. Gwakinya ne hede ya kahede merokari. Hede ori nere andu mangitanya atiriri. Kuhana ate kana kuhana atia ndogaikarere rugiri. Koguo ahirete kifuyu gota putni. Umukane. Ayana putni. Aigete kifuyu gota putni. Neguthimira. So arekire leadership. Kuringana ni arekire leadership. Wow. Hari leadership ri toginya wiki ori andu mareterera wike no matongorie uria ureciria niguo kwagirire ihinda-ini riu niguo ni ndireciria fantastic no ngakiona hakiri na ihinda niguo haya hagakinya ni kumwira atiriri riu ihinda ni ria kinya ria no ginya uge we muiro ngano tumenye ni ngano kana thawani no ihinda-ini riri ni ihinda ria kwamba kuruta wira na muno makiria gukihinyia wira uria githureirwo ni andu akuria kiharo no gwakuhiriria tariu ale 2027 ri kana even late next year andu no matanye kuona kuringana na miahu minene ria gakorwo ikigia kuori magiririria gukona na hihi agakorwo na option ithatu option imwe gakorwo guikara na President William Ruto ona gutuika ungegeria guthoma miario yake ya muthenya wa ira ni taraugire ni moranitwo angikorwo kwa ihinda ria mieri 5 matiaraniirie very good option yengi angibatara guthie mwaho uria hihi wena mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na option number 3 angibatara kunyitana na atongoria angi mombe mwaho wao tari wona wanaigua gukirikana ati no gukorwo na Matiang'i Ndindi ticket tutio kana ni undu ungituika wama kana hihi we ona ngiririria no korwo na
ukorwo ringiona ngiriria third term kuria Kiharu we don't know kuko ni maundu tugweterera na muno tukimwira githii na mbere na gwikirira uruti wa wira nigetha aria marenda guthoma ri magithi guthoma na mbere na guthoma na Kiharu tugakigea kindu turona nie tukauga okorwo ni uraremwo ri thio thome haria maiteke hihi tumaoni tonini ona korwo ndimenya siasa muno ndirigirirwo muno tondu ndi mwana wa mu politician Roger was a honorable member diegete at least 0.1%. Agikorwo ndo Kiharu matira complain ri na complaints iria ciena abunge aria angi ni ati mundu ucio ni arutite wira muno ri na ndarai mbeca cia muigi agathie kurutithia wira kana guciria uria tuonaga andu magicitwara Dubai kanyitirwo ganako offshores aga wherever agikorwo ndo Kiharu maraiga anyorokete akanyorokia muno makiria na ningithiete ku ni twathiete ku kwa Dr. Adrian Mathiko koguo agikorwo araruta wira na aria angi marathie kwirorera kou aria angi mara complain he angihuthira atia CDF wega uguo agakaira thi ageka atia agikorwo aria mamuthurire nduri thuritwo Kenya thuritwo Kiharu constituency yake ndira complain ri I think tunafaa tuiganire by the way how uruti wa wira ku kiria gitumite kuhote gukinyanira muno ri ni uhoro wakwa wa kuheana tenda kuria na kandarathi ugeko kindu gito labor based Kiharu andu aitura riu aria makuhiriirie project iyo makoneo maheo wira makoneo marihwo koguo haha hagigiire na margin nene ya mwana kandarathi ri indo icio igakorwo ciathio wira-ini kiu ni kimwe gaitumire itumite guhote gukorwo gwikikite maundu maingi matafarira cia ukoria mwena wa Kiharu kama walimchagua na anawafanyia kazi who are we hiyo ndio ya muhimu kae tu huko hawafanye vile anafanya huko vile mlisema hivyo overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. Lipa hora star 770 hash star 770 hash. Mirongo iri na mugwanja Mathaa ukamenyithio ni Petans Technical College. Mwana arikia form 4 ni afataire akorwo na skills ikumuhotithia kuona wira na ihenya. Andikithia mwana waku Petans Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Netwethagira aruto attachment na twina hostel. Intake ya March no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Kayo kamoi gemeka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wanyere na mwena wamero Kamemefem Right, Mount Kenya University maroiga ati ndagitari atanoka Stacy tuone uhoro wake tondu Stacy ameletoa shida hapa na watoto. Lazima tutoboe. Mount Kenya University ni manakumanyithia we murutu kana we muciari uretha university jega uko thomere Mount Kenya University ino ni chartered university goko East Africa area ni certified na ISO goko no thomere full time part time distance learning on kana school based na goko no tethegererio kugia na roni rwa HELB mena campus goko Nairobi Thika Parklands Low campus na Ikuru LD Mombasa Meru Malindi Kerisho Githumo Kakamega na kuge kuingi. Intake ni regular January, May na September. No apply online kuhitukira www.mku.ac.ke kana apply kugerera apply@mku.ac.ke na bayathi mune 0709 153 000 0709 153 Rispa Mogeka rauga Dede is ours and nobody can tunya us. Kiharu we are blessed. Ajoge koro mariga nobody can tunya us. Yes. It's now time to present to you Stacy wa Digital, the lady who camera.
Wirehe haha. Ndagĩtarĩ ataroka. Wirehe haha tuone. Ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte. Nĩwe twetereire super producer rĩrĩa Kabenje. Renda kamera ĩyo tuone nguo ici wĩkĩrĩte cia mwana. Ya mũbuto. Nikareta nawe nyumba kaigwa korera kumareria ndahetirie kumareria wadigire ona wakujerera mucie ndionaga nakuhorera thimu nagutumira message nakwandikira email natugana nawe para ndugeithagia Johera sweetie Johera baby Johera darling Todo ne jowe ne owe Johera ne shetani wa heli ne jowe ne owe ne daheti Johera shetani ya shindwe Roger gani yako adopt. Thank you. You now officially have a father. But you guys ask KD if he doesn't have my red jacket. We exchanged. Rĩu ati macirĩte na mwana macenjanie nguo. Kuga kire kuhenereria mwana. Mundu amutegeire gĩkũrũ. Mundu wina ID. Kuga kuhenereria mwana. That's wrong. Not old. Nego cenjanie twacenjanirie. Mwikarire thĩ na mwana mukidiscuss. Akĩrĩ story iria tũrĩaga. Mwina mwana. Makĩraingĩrĩra maũndũ maitũ. Mũkĩrĩa kĩ? Baga. Baga. We na mwana no we nacio. No. Jacket ithuothe twĩnacio. Very good. No karoga making'ang'a-inĩ ukauga nĩ mwaririe. Twakĩaririe tũkĩbangana. We are going to write an apology for you to read. On air. Why? No, because ukune kuhenereria mwana. But he is okay. No, the child does not know any better. He does. He is 10. How old is he? 10. How old are you? 26. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya kũ withdraw nĩ hau ũtekũrengwo kĩndũ Zidi kuinvest Zidi kupata interest daily Zidi kugrow na M-Pesa kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana ũhũre *334#. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Mount Kenya region tondũ Tujiamini season 2 Central Edition nĩ cokete na mena itanya rĩa gũkũria iheo cia mwanya athaki a mathako ma sports hamwe na gũkũria matũra kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Twina mbeca ati master ndĩrenda tũset nĩgetha ndagĩtarĩ aingĩre chap chap. Yes, nĩgetha tũkorwo tũkĩneana mbeca hinya *770# *770# nĩ gũkora box inya box ithatũ ciĩna mbeca hena box ĩmwe nĩ ya kuboost na hena box ĩmwe nĩ jackpot nona kũrĩ ũguo no tũkũringa draw tũkũnengereria ciringi 50,000 na kwĩna ciringi 1,111 kũrĩ andũ 50 nĩ *770#. Amako maratwĩra atĩa by the way? Amako marenda we wĩ mũthii ũtigĩrĩre ngoro yaku nĩ yaigana rĩrĩa waingĩra ngari ya matatũ kana waingĩra PSV yothe wona waingĩra ũcoke wone rũri rwa Amaco Insurance ukamenya we wĩ mũgitĩre we maũndũ maku me sawa wĩ thĩinĩ wa ngari yo we nawe mwene ngari ya PSV tigĩrĩra ngari yaku ĩna insurance ya Amaco nĩgetha ona mũthiũrĩ ũgĩkuĩte rĩ ona kĩgagĩthiaga aiganĩire na ũgakorwo wĩiganĩire nĩ kũmenya atĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka wĩ mũrũgamĩrĩre
twĩtĩkĩrĩre nĩ Amaco Insurance. Ũngĩkorwo na ũndũ wothe ũrenda wĩgiĩ claim no ũhũrĩre Jedida, namba yake nĩ 0725 951 951 0725 95. Right. Kwina Grey. Right. Kwina Django Green. Right. Kwina Tire Red. Na maria no rio ukioka mundu oka kugura ni gutumwendagĩria no ria arenda. Wow. No rio rakenia ngoro yake. Na measurements ciake. Na kwa bei ya my stone coated ne farire muno. Very good. Right, rĩu mũndũ ũrenda kwĩrehe app kĩambe one samples kana kĩhũre thimũ twĩre kũrĩa gũka thimũ akũhũre rĩkũ ndekĩra order ya nyũmba yakwa the shortest time you can deliver, you know. Rĩu ũkĩenda gũka kuona sample ya mabati maitũ twĩ harĩa Kamakis harĩa ũgĩthi na Rwai he nyũmba ya wĩtagwo 3 ways nĩ nyũmba nene mũno 3 rings 3 rings hau inyitanĩte na petrol station ya Total Energy na kĩbaũ gitũ nĩ kĩnene piũ koguo gĩũka nĩ ũgũkĩona na wona kuoka kuu nĩ ũgũkora mabati marĩa tũhinyaga kuma Versatile. Yes. Roman tile. Very good. Na rĩu ũcoke ũkore mau to introduce it stone coated. Rĩu na bei yamo nĩ bacĩrĩre mũno. Na tũgũcoka tũkũdeliver kũrĩa site yaku ĩrĩ. Very good. Nĩ ũgũtũhe namba cia thimũ? Tũhe namba cia thimũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0715 33 44 0715 no rĩngĩ wĩre mũthikĩrĩria waku ũrĩa ũngĩkorwo mwako nĩ waraka na ndai na food mwega twĩna network. Thank you. Na twĩna network ya area ciothe koguo tũkũmũhe ũrĩa hakuhĩ nake. Asante. Bless you, Mr. Omega. Thank you very much. Have a wonderful day. Same there. Asante sana. Tuthiete wega namba cia thimu cia Mr. Omega ni 0715 33 44 44. Negatho. Petans Driving School and Computer College ni marakurehera usibahatishe road safety campaign. Yes, eno ni agutigirira ati we wona wathie goku Petans Driving School and Computer College ni watu weka dereva experience tondu rafundithio ni instructor experience ohitukitio ni NTSA na mena ngari cio ni ngari service sabugari njega na uthomere dereva wa rori wa ngari nini bodaboda turera o hamwe na matinga. Wona weyandikithia driving ni rogererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety na ici ciothe uranegererio hatari marĩhi. Namba ya thimu ya Petans Driving School 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Right. Nataka tulipalipe na tutapiga simu in a few minutes tu abakonyitogeni daktari Dr. Maina our gynecologist is here. Toka monyitogeni muno na turakwera lipa. Na lipa na It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. 3, 2, 1.
Hello Barajera, talk good English. I can't. I can't. Imagine. Very good. Karibu sana daktari. Good to see you. Good to look you. We will talk how we want. It is our ask them. When we bring police, they don't want to ask them. When we bring the one we pray for, we pray God to give us. They want to give us 10 people. Let them ask. not enter you. They should not enter you. They go where they go. They come They go. slowly. Yeah, they go where they go. Now me, because I used to be a bad girl in school. I will tell that guy to sleep. Then I bring another one. Yes. I see whether they will bring TV. You see? Let me tell you. I put Moshere Magoro. Dagetare, good morning. Yes, good morning to you. How are you? Mimi, I'm doing You well. look so healthy and good and strong. Yes, I have been resting. Amen. So lazima ningerudisha nguvu kabisa. Na Ngai nĩagwĩkĩte wega. Ngai nĩ mwega. Okay, hiana wega mũno. God is good. Na thayu. Biblia yuga his mercies endure forever. Wow. Yeah, and his grace is sufficient. His grace is sufficient. Exactly. And his mercies endures forever. Maudu mothe moka moru moka mega. Mothe tukauga Ngai. Exactly. Wow. Riu ono na hinya wa baba mama. Nini baba na nini mama. Yes. Na mothe nĩ mega. Very good. Mothe nĩ magai. Mothe nĩ magai. Andũ aitũ nĩ makũnyitĩrĩire mũno. Na mahoya na gũkũmiss makanjĩra rĩu ona korwo nĩguo gũikarĩte top ũrĩa mũndũ atindĩkirwo gũkũ nĩ infection ta mũrie we tondũ nĩ akuoya thimũ yaku torore nyueke we unyuaga kĩ kamera nĩnjĩrĩga we top bebe akĩrĩma we unyuaga kĩ rĩu kamera ndikĩrĩga ũhoro ũcio no nĩ ngũkĩmũcema agĩũke. We've missed you. And we've been praying for you. And we are praying for you, your family, your children. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya na ithenya rĩu rĩa mũtumia ũcio. Ngai akũrĩihũria arĩihũrio na mũtikũnyita. You are not gonna get the gap. Amen. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩ tũmuonete nĩ wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Rũthuni wa Kĩrũmba aka Bebe2 Right na T-Master aka Chef Gathemba ukauga right on time. Tugishajamuka nĩ ngatho Mwaura wa Wanjikũ nĩ watũtwarithia wega tũracokereria na ũgima mwega wa mwĩrĩ mĩtambo itũ nĩ ĩgacokereria na njĩra njega mũno kawiki gaka kitatulamba kidogo tu hiyo dakika chache no gũkũ mĩtambo-inĩ ya online maybe Nairobi ndĩratuĩka affected in some other parts of course ona gũkũ Kameme FM official fan page on Facebook but we are all back. Jetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo the T-Master. Lipa. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy.
Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Ipatorahora star 770 hash. Yes, nigukora box inya, box ithatu ciina besha star 770 hash, box ithatu ciina besha, wecagura box iria ukwenda nigetha ucoke uhurirwo o boosterwo besha iria wina cio tukurihire bill no tuko tugethana nawe ithaa riri nigetha tukunengereria ciringi 50 cash money. Thank you so much. Ndiracokereria kuri ndagitari Dr. Maina ari guku turacokia ciuria iria ndirahota guciona guku 20014 na niguritie kiuria kiu kia fibroids na riu kiu nikio kiiguru nikio ndirenda utucokerie na no wega aria mekuria online metekere ndagitari acokie ciuria here ndagitari angi agucanjamuka maingira guku ndagitari magacokia ciuria maka prescribe makacuruma tumia ni muigua hau uria mwerwo riu aria kameme cio ni aguthikiriria aria afio ndagitari uria certified doctor mitambo-ini na akahetukio ni thirikari Kenya na Korea na Kenya ni Dr. Maina. Thank you so much. Ndagitari tucoke kiuria-ini kia fibroid. Tucoke kiuria fibroid. Yes. Tukugaga shindano eno tuga dawa eno tuga ati ti ya kunina no ni ya ukinina ri tumitumiraga hindi iriku ni ndakorwo ndauga ni twikagera mutumia dawa iyo hindi iria urahariria mutumia ucio arutwo fibroids uthie thieta yes. No igakorwo fibroids ni nene muno uguo urenda cinyihanyihe niguo uhote kudeal nacio twakorwo tuga kindu gia keri ungitumira dawa ino ni agikorwo mutumia ni aharire guthie thieta na ndari na thakame ya kuigana yes. Na ni araura thakame agethecwo cindano ici cia dawa ri ni itumaga fibroids ici itige kura thakame muno ugu ati mutumia uyu ri ona mwongerera thakame ri thakame ino ndigukorwo ikiuma ugu gathakame gake ni gakuongerekeka gakinye kiwango kiria kiagirire gutwarwo thieta reason ya gatatu ya kutumira dawa ici ri ni agikorwo mutumia ena thakame ya kuigana na fibroids no nene no ni arenda guthie thieta no ringi na ringi ni undu wa itumi itiganite ri ndangihota guthie thieta kihinda-ini kiu ringi aterire muthuri wake ume murimo ringi aterire ciana ciake ihingo ringi ni karuni aroire eterire machue niguo akione mbeca cikuriha thibitari itumite icio guo ugakora riu mutumia uyu ri ni aguthecwo cindano eno niguo fibroids ici tigathie na mbere na kuneneha niguo
ogone arora thakame etie kuro guo muno niguo ogoro arare na ruo ruru kinyihanyihe as etereire hindi no ya guthie theater. Yes. Others ogero ati no aheo dawa ici ne most of the time ciko ci cindano niguo ndarari horo wa cindano. Aiko no wero no aheo dawa ici ri na ni ugucitumira mieri igano na ri ti ati ni kuhona wa hona. Ni ukuona dalili cia no improve no mwiri no acoka wega. No solution no area. Solution no area. Watiga kuthecwo cindano ici mieri etatu o haria wanjiriirie ugacoka. Ino ni nyamu notorious muno. Ni ukuhanda o arauga is there a possibility ya kupata mtoi? Possibility ciho. Fibroids ni affectaga mutumia na njira inya etugitwa kuga tutwikirathi. Njira ya mbere ri uyu ni mutumia ena fibroids ni ohanda ni akuwa ndayo na ni aciara hatari na thina ona hanini despite gukorwo ena fibroids. Wow. Njira ya keri ni ati uyu ni mutumia ni ohanda ni akuwa ndayo o wega no akinya haria hindi ya guciara ri ndangiciara tondu wa fibroids ici. Iyo tondu fibroids ici ri cikarire njira yo ciari haria mwana angiahitukira. Uguo mutumia ucio no muhake koki eko operation cesarean section wa kuruta mwana. Yo ni second option outcome yeah. That outcome uyu ni mutumia ena fibroids ni ohanda no ni undu wa fibroids ici ri ndeno ni auma uguo na ndanahota kumikua. That outcome. Fourth outcome ri uyu ni mutumia ena fibroids na ni undu wa fibroids ici ri ona ndeyo nyenewe ri ndangioha. Nwanyita na kire kiditamanaga kana ni ukorwo which of the four options ri ni maundu maita meri. Kindu kia mbere ni haria fibroids ici cigana na maundu maita matatu ti maita meri. Kindu kia mbere ni haria fibroids ici ire cikarire no ko na fibroids cie ngothi-ini ya nyungu yo ciari uterus no cie na mwena wa nanja ndu ngothi ikiri na thiini na nanja o na ma fibroids mwena wa nanja ri ni manene haga na no ringi na ringi ona no makorwo me manene no hote gukua ndayo oro wega. Kindu gya keri ni the size of the fibroids cigana atia. No ko na fibroid kanini na ungiakorwo na fibroid kinene o ria fibroids ici kire nene ri no guiko iki affect uhoro wa gukua nda. The size of the fibroid. Yes. Kindu gya gatatu ri is the number of the fibroids. Ni cigana wina fibroids igire wina fibroids 15 wina fibroids 20 manyita o ria cie nyingire no guikorwo iki affect ikihotoma uhoro waku wa gukua nda kuhanda na gukua nda. So gukuripetaga na indo icio ithatu hari ire na cigana atia na ni cigana namba ni namba na fibroids cigana. Na riu ici ukuwete nda na ni wahota kumikua ni ukunywira dawa inyihe na ni gukora ukuwete mwana ni irakura. Unfortunately hindi no wahanda ri fibroids no ne guikuraga na ihenya hindi ukuwete nda tondu hindi wahanda ri hormones cia gukua nda ri ni cithia iguru na hormones ici ri no cio ituma fibroids ici cieke atia cikure. Uguo mutumia ena ma fibroids ri ena fibroids ri ohanda kamweke ga fibroids ici gukorwo ni irakura na ihenya ri ni kongekara ni gathia na mbere na kiongerekeka na koguo we in those four options no ukuwe ndorikie no ciari onomo no kuenda urikie uri mundu guciara gwika operation no ukuenda no ni undu wa fibroids ndeo yume kana no uremwo ni kuhanda kaimana nginya riria fibroids icio igakirutwo. Rwacoka wanjuria kana no ugithecwo cindano hindi no ina fibroids wina nda ndawa iria itumikaga itigiriirwo ni gutumika he mutumia murito tondu ndawa icio
ni hormones na muthemba ucio wa hormones ni ithukagia ciana ni gukorwo ciki affect uria mwana arakura na ni ku affect mwana ucio ona aciarwo thutha-inĩ especially kwa mwana wa kairitu ni gakorwo cithukitie mwana ucio uguo itiagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩka he mũtumia wĩna nda. Wow, thank you. That was a good question. What causes UTI immediately after every periods? Kila time nikimaliza periods inatoa harufu baya sana, daktari anapata UTI. He confusion ni andu makoragwo nayo haha ya UTI na infection ya njĩra ya ũciari. Urinary tract infection ni infection ya njĩra ya mathugumo. Manyita. Na hau mundu onaga ena thina ka agithuguma akaigua ruo ni arathuguma kaingĩ na athie guthuguma akaigua ta mathugumo matanathira. Uyu ule ugari ni kamunungo aigua kamunungo kauma na kuu thĩinĩ immediately arikia periods. Iyo ti UTI. Iyo ni ka infection ka njĩra ya ũciari. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ akũruta thakame. Thakame ĩno ya kahinda ka mweri. Thakame nĩ koragwo tuga culture media ni handũ bacteria ingĩkũrĩra wega mũno. Wanyita? Kũrĩa atumia amwe na amwe rĩ, hĩndĩ ĩyo kahinda ka mweri gathira rĩ, nĩ harĩ gĩko mathakame matigara na kũu thĩinĩ thikũ 2-3 ũguo thutha wa kuona kahinda ga mweri. Na by the time mathakame mau matigara na kũu thĩinĩ, by the time marauma rĩ, nĩ makoragwo ma encourage bacteria iria ciĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Nĩ tuga njĩra ya ũciari ndĩkorwo ĩ sterile, nĩ korwo na bacteria. Na tondũ njĩra ĩno ya ũciari nĩ yagĩa mathakame matigara na kũu thĩinĩ rĩ, mathakame mau magatuĩka nĩ irio cia bacteria. Uguo bacteria ici igakũra na ihenya na ikamultiply na ihenya. Kahũna. Na o ũrĩa irahũna na ũrĩa iramultiply na ihenya rĩ, no irathiĩ ikuangĩte. Kĩũndũ kĩu ũguo gĩa bacteria ici gũciarana na ihenya na gũcoka gũkua ciĩ nyingĩ rĩ, nĩkĩo kĩrutũmaga mũtumia akorwo akĩruta kamunungo. Ti atumia othe, no nĩ atumia amwe namo makorwo makĩruta kamunungo kau ũguo immediately marĩkia gũkorwo nĩ marĩkia kahinda ka mweri. Kũrĩa atumia angĩ mariaktaga nĩ pads. Pads ici magũtũmagĩra cia kũnyitĩrĩra gĩko kĩu kĩa periods. Na agĩkorwo nĩ ariact na pads ici rĩ, nĩ arĩigua gwĩthũa na kũu njĩra-inĩ ya ũciari, na kaũndũ kau goka thikũ 2 thikũ 3 gagathira. Kũrĩa atumia matũmagĩra tampons. Na tampons twĩrĩte atumia ti njega gũtũmĩra. Kũrĩa atumia arĩa macitũmagĩra na mauga it's very comfortable. Yes, it's very comfortable. No ti njega. It has class. Nĩguo mauga it has class. Thĩna wa tampon nĩ atĩ tampon ĩno ĩkĩrĩte njĩra-inĩ ya ũciari na kũu thĩinĩ na ĩragucia thakame ĩkĩingagĩra hau. Thakame ĩyo ndĩrauma na nja, thakame ĩyo ĩraikara oro hau thĩinĩ. Na nĩ tũuga haha hena bacteria iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Ũguo ũrahe bacteria icio chance exactly ũracihe irio cikũre na ihenya. Na nĩ ũkuona mũtumia ta ũcio rĩ, arĩkia period rĩ, no arĩigua he kamunungo kataramũkenia goka thikũ cigana ũna thutha wa kũrĩkia periods, tondũ bacteria iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ harĩa rĩ nĩ cingĩhĩte na nĩ irakua kwa wĩingĩ na igatũma korwo na mathĩna ta mau. Solution nĩ gũtũmĩra pads. Yes. Tumira pads. Onokorwo uigua ici uncomfortable, tumira pads. Na angĩkorwo no mũhaka ũgĩtũmĩre tampons ici rĩ, wĩharĩrie gũtũmĩra tampons nyingĩ. O ikaikara nayo ndagĩka ci mathaa maigana ũna ũkaruta. O ikaikaranga nayo ũkaruta. Ndũgatuĩke atĩ ũrakorwo wĩ wa kĩrathi kĩu gĩa gũtũmĩra tampons na ũratũmĩra kamwe kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Tondũ nĩ ũraigua huwa gatigathire na ndũkanine tũrĩa wĩ natuo. Na mũno nĩ ndwara. Wĩ ofici. One kĩũndũ kĩu ũguo. Okorwo nĩ wa decide biũ gũtũmĩra tampons, ũgĩthiĩ wĩra kuwa tampons 4-5. O ikaikaranga ũgathiĩ ũkaruta ĩyo gekĩra ĩngĩ. Wow. Okay. Hi Daktari, Dr. Maina and Gladys. Sawa, nimesalimika. My sister is 15 years old. Alianza periods last year November. Ikaenda 7 days. From there she didn't receive her periods till today and she's not pregnant. What could be the problem, Daktari? Hatirĩ thĩna ona hanini hau.
tuiritu twanjiriria kahinda kao ga mweri ri system ino ya njira ya uciari na reproductive system tugio system ino ya horo wa kugia ciana ndikoragwo igimarite. It is not yet mature. Na nithiaga uguo ita ukona niona mweri kahinda ka mweri uyu ni ka mieri ingi igana na kahinda gatokite ningi gacoka gagoka igathi uguo no uria arathi na mbere na maisha ri ithiaga yagirite ugakinya riu handu ati ni arona kahinda gake ka mweri o mweri uguo agiko no hindi aranjiririe kahinda ka mweri ri mutikaje kumutengeria ati gwika ma pregnancy test ndari na thina na hanini muhei kahinda miaka yathie na mbere kahinda gake ni gagukorwo ga streamline wega na ni kariukaga o mweri. Very good. Au ndaigua ndake na kwanza oiga matige gutengerio guthimo nda. Exactly. Ni ura imagine ukoretwo na kaundu ta kau na mami wanyu ni mwega ta wa ngunjirie bazari. Ungetora kwa Dr. Maina gucekwo. And we love you mom, but now nginya kinywa gacai gaku kidogo. Haya, hari ungi wikuria online, please muniforgive watu wa online ama Stacy ateza siju kunipigia screenshot juu message zenyu zinapanda haraka sana. Mam Eddie J araiga Modhoni niulizie mbona mtu hutoa periods zinakaa maini? Nadhani ni cramps ama ni clots. Ni clots. Yes, clots, sorry. Kiu ni kiuria kiega tondu anatumia ingi ni meuragia kiuria kiu uguo. Thakame ria mutumia arutaga hindi ya mweri ri ndikoragwo i thakame hindu thakame ni teno atinia mukiha uguo thakame gakiuma. Ino ikoragwo i tissue ya nyungu ya uciari. Tukoretwo tukira andu nyungu ya uciari ikoragwo na ngothi igiri. He ngothi ya thiini karia keho ga thiini getagwo endometrium. Na karia kau uguo ri niko gakuraga kinya sentimita imwe uguo kamwira mutumia onete kahinda gake ka mweri. O hindi no arona kahinda gake ka mweri ri karia kau turuga ni gakuraga kinya almost a centimeter ri niko kaumaga gakauma. No ria Ngai ombete ni ati gatiunukaga oro rimwe kinyamu kimwe kinene gathi akonukite pieces haha uguo tugakauma tunini. No kuria atumia omwe ri nikiunukaga giothe gikothi kiuo gikauma kinyama kinene na kionuka kiuma uguo ri gikuma oro uguo na kaingi atumia tacio ni makona ruo muno gikauma tondu ni tari guciara araciara kiundu kiu kiume na kiuma kihiana tari kinyama kiini. Uguo ti ati ni thakame ikoragwo i thakame pure ni kinyama kiria kironuka. Mary Karango aroria, hi Modhoni niliekwa coil juicy but now na feel so uncomfortable mgongo kuuma, shida inaweza kuwa gani? Ni wega angirorwo coil yo niki thina wiho. Mathina ni maita maingi. Kindu kia mbere no akorwo hatire na thina no uria mwiri wake utari uramenyera coil yo. Na aiko ni uguo ri no tutaga kuheo twathi ku 2-3 cia kunina ruo uguo uterus yake ikorwo ni amenyera. Kindu gia keri no akorwo hindi no agekirwo coil ino ri he ka infection karaingirira na kuveinie na ruga ko kwina ka infection ri ni ga kumuhe tumathina tu twa ruo kukona discharge kindu ta kiu uguo. Kindu gia gatatu ri rimwe na rimwe mundu ni akagirwo coil kuringana na uria gwikagirwo ri coil igatura nyungu ya uciari ikaingera na kuu thiini riu kuria kwina mara na ingera na kuu thiini ni kumuthumbura na ringi ni kumuheruo na ingera ni kuu ni gubanga uciari ndingibanga uciari koguo no agenda one kwaya ni thina aukorwo naguo na tocio ni akihuragwo mbica akonio harieri ni kurutwo erutagwo koguo ndikubanga uciari tondu ona ndiri nyungu ndiri haria yagiriire. Oh no. Uguo ni wega angirorwo hatigakorwo ni thina ucio. Kindu kingi no akorwo ni ekiritwo coil ndari na infection na coil haria iri no arari na gathina kangi no riu tondu ni arekirwo coil areciria ni coil. Uguo ni wega mutumia tocio akorwo ni athuthurio hatigakorwo hena gathina arari nako ringi arari na cyst ringi arari na appendix era muthumbura
tumaundu ta tuguo ni wega acokio haria arakikirirwo arorwo wega hatigakorwo hena gathina ka muthemba ungi gatakonainie na koiro ino. Wow. He kana kiro mathina macio wagwete. Exactly. Haya kule online Betty Kim, hi doc, namso mimi niko na mtoi wa 1 year andu online maragia githweri ni akuria ni digital ni digital. Hi doc, namso mimi niko na mtoi wa 1 year but period yangu ijakuja ama ijarudi ilipotea na situmi anything gutire kindu arabanga nakio ciari. Ndio ndikimshokeria na githweri najuaga venye inakuanga kana ngothie ndio ananu muno githweri yakwa kana ikurema rekekere maraigua uri atumia ingi muno magia ciana ri ni maikaraga kahinda kao gatare karacoka. Yes. Na gitumi ni tondu mutumia ucio ni arongithia na angikorwo ni arongithia wega na mwana ni aronga na akonga na gaikara ni arahuna kuonga ri mwiri wa mutumia ucio ni ukoragwo ukimenya hena mwana urorete nyina iguru uhoro wa irio uhoro tondu wa kuonga na hideo mwiri wa mutumia ucio ukaruta hormones hormones ici ni cia kugiriria mutumia ucio ndakae kuoha ndenge na ihenya itondu hena mwana umurorete iguru wanyita ngai akiumba system akorwo ena mibango miega muno ni akoretwo arorete maundu ta mugugu na akamenya mutumia uyu ri hideo arongithia ri mwiri wake ni ustimulataga ukaruta hormone iyo itagwo prolactin. Yes. Na prolactin ino ri andu ni moe ni agutuma iria riume nwanyita ni wetumaga mwiri uhota kuruta iria itondu mwana we ni arakienda kuonga iria riri nona takuo tiga horo cio wa kuruta iria ri ni thiaga mwiri-ini system ya mutumia igathie tombo-ini handu hetagwo pituitary handu hetagwo hypothalamus igathie tombo-ini handu hangi hetagwo pituitary igatuma hormones ciho cirutagwo hypothalamus itagwo gonadotrophin releasing hormone igathi pituitary igatuma hormone iyo hetagwo follicle stimulating hormones cithie thi itiga gutuika produced nanyita na wona ciathie thi ri mutumia uyu ri ndangihota gukorwo na system yake ati ni raruta wira uria akuhota kuona periods uguo cithia ci suppressete kila kitu ginya period ikaga mutumia tocio agitiga kuongithia ri akunina mweri umwe kana mieri iri kahinda gake ka mweri oke itondu mwiri ni gukorwo amenya riu mundu uria ndirongithagia ri ni anjeherera kwa wotha ici ndangiohanda kuria tumia mangiohanda tondu utimenyekaga exactly blockage ino igathira ri uguo mutumia tocio neragwo onoko ndrona kahinda gaku ka mweri ni wega ungitumira family planning ogoro ndenda kuhanda itondu no utwikire surprised kumbe kaingirire no ureciria no uri uturaga utana kahinda ka mweri kumbe uraga kuona tondu kahinda mwana ni aingirite uguo mutumia tocio ni wega angitumira family planning no ogoni aramenya wega ni arongithia ri ndagiru no kona wasi ati kahinda gake gatirokaroka acha ndeciria korwo Rihanna ni aguthikagiriria the bad gariri kathina kau niko hiarari nako ni kiuria atana korwo kiuria guko Kenya New York tondu ndirona ta gathina kau kamucemete gwake na no kega ucio na indo cia kurera. Very good. Hari mundu urauga atiriri okoria Facebook goya Facebook gacoka ngaigira mwana 20014 hi baby top niulizie doctor what are the dangers if nitachelewa kufanywa surgery ya ovarian torsion cause kwa sahi sina pesa but inauma sana. Na we call Shanera ruta wira ni ege cost take hihi no ndio exactly ege cost besa cigana ni umerutaga ovarian torsion ile nekato gwe tuge torsion ni kwifira tabada igwa stress woga na rikoro mashani raruta tondu ndira imagine ruo ruria mutumia ucio ena ruo ege cost ta how much no tumucangere tukiuga twakihe na WCW tarora esi blessed how
nä kå mwona kä å ria gä ake to nä kä ora kana må ndå acoki a reply hote gå kä ona thibitarä cia thirikari ndio exactly nä mbeca cigano no thibitarä ici private hau kå thiaga nä kiukinyo igana rĩa kindu hau uguo tubange tukimwe no tubangane na haria tuonene ha tungimuteithia wewe ni tugukurihira wewe urauga huna pesa esi blessed Stacy mwangalie mtu mmoja reply hapo tutamsponsor timu akina mama WCW leo tukimaliza na doc tosho ni gwifira nä he ciĩga cia mwĩrĩ cithiaguo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte gĩgebĩra na gĩgebĩra nĩ thakame tigaga gũcera kĩĩga-inĩ kĩu ũguo na hĩndĩ ĩyo thakame yatiga gũcera rĩ kĩĩga kĩu gĩkakiana ta kĩrenda gũkua nĩ tondũ gĩtirona thakame ya kũigana gĩtirona oxygen ya kũigana hĩndĩ ĩyo kĩrathi process ĩyo ya kwenda gũkua rĩ it becomes extremely very painful kajuga na githungu extremely ukigwenda gitari akiuga ni ruo na ugaga hatire ruo na heruo haha hena ruo ucio ni mutumia uraigua ruo pio na thina uria ukoragwo ho ni ati kiga kiu ni giguthio uguo gikwe tugo ni overriri overriri iguthio uguo tondu ni hakinya handu ru ikitwike nginya ni yaga thakame overriri iguthio uguo ihiane ru ni hakua wananyita na yagikua rĩ tukuga rĩu wĩra wayo nĩ wathira na yakua yanjagia rĩu gũkĩhiana ta ĩrabutha to break down na tarĩu agĩkorwo nĩ cyst ararĩ nayo rĩ no ame cyst ĩno nĩ gũtuĩka infected na yatuĩka infected rĩu gũkorwo na mathĩna mangĩ njĩra-inĩ ya nakũu thĩiniĩ no athiĩ ũguo korwo nginya nekorire nginya nĩ aragĩa mahira na kũu njĩra-inĩ ya ũciari tondũ nĩ gwatuĩka na infection ũguo mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtangĩrwo ona ihenya ũrĩa kwagĩrĩire ni ucio ni go sponsor ni agĩrĩirwo nĩ gũtangĩkwo na ihenya akorwo nĩ Shadira akiruta wĩra rĩ ucio nĩ tũgũ sponsor atumia arĩa makonjikĩrĩire ona tũtigwĩka harambe ya kameme tũtigwĩka woman to woman tondũ ngeo na mafanza komena na bahari arĩa makonda twĩkĩre mũtumia ũcio athĩnjwo angĩhota gwĩka ũrĩa rĩ ona ndigũkĩingĩrĩria kanyamũ gakwa hau tũgĩka operation ucio nĩ mũtumia nĩ twĩkaga indo ciĩtagwo pro bono twethe thibitarĩ nĩ tũkũmũmenya ũrĩa thank you exactly. Blessed hapo uko we celebrate you omothe turuga ni woman for woman power no ni ndikire mutumia ru umenya we baba mama ru ni ciothe ru wito ru ona ndemera ndiko kiruga mahado we baba mama na kuniko heano ni ngai kwa no nginyo ruga mena ithwe so consequences angeka gwikwo surgery hena risk ya complications na kuveinie of course ovary nĩ gũkorwo nĩ yakua ũhoro wa ovary nĩ yathũka na most of the time nĩ gũkorwo involved nginya mũkiha wa ũciari wa mwena ũcio na aiko nĩ cyst ĩno ĩrarĩ na maĩ gĩgũkinya handũ gĩkĩbust na kia bust no mĩarĩrĩ kwajia gũthũkia na kũu thĩiniĩ those are the main consequences oye tumia turia ngai mutikamake right joy kiuria kingi ati sasa ni muthoni mimi period yangu haijakuja tangu November now March ndio ilikuja last week niko na shida ndaruga ni wa miaka igana Meri wa Wero ni angeuga ni wa miaka igana no aiko ni mutumia miaka eno tuga miaka ya kugĩa ciana rĩ reproductive age rĩ na nĩ akoretwo akiona kahinda gake ka mweri rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio ti kawaida kahinda gũikara ũguo atagũka nyitirira hau esi blessed urerwo nĩ Stacy wa digital ututumire inbox thĩinĩ wa Kameme FM official fan page tuwe namba ciaku cia thimũ nĩgetha tũrũmĩrĩre ũhoro ũcio thank you thank you kahinda gaku ka mweri nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũka ũrĩa kagĩrĩire the only exceptions mutumia agĩrĩirwo nĩ gũikara atarĩ na wasiwasi atĩ tondũ kahinda gake gatinagĩũka nĩ rĩrĩa nanda na rĩrĩa arongithia kana nĩ aratũmĩra family planning ĩrĩa ĩtũmaga periods ciũre no angĩkorwo ndũrĩ na nda angĩkorwo ndũrongithia na angĩkorwo ndũrĩ family planning ĩyo ũratũmĩra iko shida no agĩrĩirwo nĩ kũrorwo igĩthiĩte nako exactly wow hari andũ aingĩ mũno mararia ũhoro wa smelly discharge rĩu tutiramenya fungal and bacterial nĩ cia nyina ũmwe
Fungal na bacteria tisia ate nyino mundu arahetũka ũguo kaigua hata unasikia ni kubaya. Leke tuge fungal discharge re ni atumia aingĩ mũno makorwo na discharge ya fungal na nĩyo ya twĩtaga candidiasis. Candidiasis mutumia aruta gĩkona kũu njĩra-inĩ ya ũciari kĩhiana iria imata rĩmwe na rĩmwe nĩ gĩkoragwo kĩgarũrũkĩte rangi gatuĩka ta gĩkwenda gũtuĩka green kana yellow. Rĩmwe na rĩmwe nĩ gĩkoragwo nginya na gathakame ũguo gatuĩka ta gĩgũtuĩka brown. Besides that mutumia ũcio nĩ akorwo akĩigua mwĩthũa mũno njĩra-inĩ yake ya ũciari kĩigua nĩ gĩko kĩu nĩ kĩra mushina na kũu thĩinĩ. No most of the time gĩtikorwo na mũnungo. Acha yeast kaingĩ ndĩkorwo na mũnungo. Agĩkorwo mutumia ũyũ nĩ arona he gĩko kĩrauma na kũu thĩinĩ kĩna marangi makĩo na nĩ araigua kĩmũhera kĩu gĩtarĩ kĩega rĩ, most likely ĩyo nĩ either bacterial infection kana kĩndũ twĩtaga trichomoniasis. No cio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio na agĩthondekwo. Very good. Modhoni, ovarian cyst ni lazima operation ifanywe. Niliambiwa yangu iko 7 centimeters, about 7 centimeters. Judy Wanyoike. No, Judy, tomhaka ovarian cyst cirutwo ni kuringanaga na nĩ ovarian cyst muthemba ũrĩkũ na ũrĩa cigana size yacio. Most of the time aiko ovarian cyst nĩ kĩrĩte centimeter 5 rĩ, nĩ wega kũruta fibroid, I mean cyst ĩyo. Aiko yaku yarĩ 7 centimeters rĩ, ĩyo already nĩ yakĩrĩtie the cut off limit na nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Aiko ĩna centimeter 5 na gũcoka na thĩ rĩ, na ndĩrĩ na ruo rĩ, na ndũrĩ na thĩna ũngĩ rĩ, ĩyo mũndũ eragwo akĩbuatĩrĩrwo mĩeri 2-3 ũguo yoneke kana nĩ ra shrink kana nĩ kuongerereka ĩragĩkĩongerereka. Okorwo nĩ gũshrink ĩragĩshrink rĩ, ĩgakerũkwo ĩshrink peke yake o kahora. Okorwo nĩ ĩronekana ĩrathiĩ ĩnenehete rĩ, ũgakĩrwo ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. No angĩkorwo nĩ ikinyĩte centimeter icio 7 rĩ, ĩyo nĩ nene na yakinya size ĩyo rĩ, ina risk ya gũkorwo na nyamũ ĩno twakorwo twarĩrĩria oro rĩ wĩa ovarian torsion. No ĩtũme ovary yaku ĩfĩre na ovary ĩfĩra ũgwĩkora ruo-inĩ rũrũ, na nĩkĩo kaingĩ ciĩragwo ciakĩria centimeter 5 nĩ wega cirutwo. Wow. Tũgũthiĩ tũkĩhingaga tũtingĩhota ku exhaust ciũria ndĩreciria tũgũcoka tũcokere rĩngĩ. Nĩ taguo tũgwĩka. Baby Tops, I'm 52 years old and I still get my periods. I use a herbal family planning tablet. Labda ni kamchingu maybe sijui. And the periods are very regular. Ask the doctor if it is normal. 52 periods. I use herbal family planning. Miaka 52 rĩ, nĩyo average ya mutumia gũkorwo akikorwo ni atigana na uhoro wa reproductive age akaingira menopause. No ona tukiuga nĩyo average rĩ, kũrĩa atumia mathiaga na mbere na kũgĩa kahinda kao ka mweri, nginya ona nĩ wahota kuona mutumia ona nĩ akinyirie miaka 60 na no arona kahinda gake ka mweri. The time ĩrĩa mutumia atiga kuona kahinda kake ka mweri rĩ, is determined by the genetics. Na hau ũguo ti kuga atĩ wĩ mũrwaru tondũ no ũrona kahinda ka mweri. Ũguo hau hatina thĩna. Reke kahinda ka mweri gathiĩ nginya rĩrĩa Ngai akauga no akinya menopause. As of your choice ya family planning rĩ, hau niho ũgwĩte kĩrathi hanini tondũ habo ici cia family planning rĩ, ciageragia gũka gũteithĩrĩria, no nĩ cionanĩtie atĩ side effects ciacio nĩcio njũru kũrĩ ona gũteithĩrĩria kũrĩa ikorwo igĩteithĩrĩria. Na andũ aingĩ nĩ meragwo kaingĩ hĩndĩ ciothe andũ nĩ meragwo tiganai na herbal family planning. Nĩ gakorwo ge very convenient tondũ nĩ gabaru gũtũka mwetu mutumia meragia o mweri, ũgakorwo nĩ warĩkanio na ũhoro ũcio. No mathĩna marĩa magagĩkũrehera thutha-inĩ rĩ, nĩmo moru na nĩmo maingĩ. Kũrĩ benefit icio ũrona cia thaa ici. Ũguo nĩ ingĩakũhoya angĩkorwo nĩ ũrameretie rĩ, kau ũrameretie gatuĩke ka mũico. So you don't recommend herbal family planning? Herbal family planning is even banned. Illegal. It is illegal. No harĩa andũ mendaga nyamũ cia chini cia nĩ ihenya. Ndĩrakwĩra tũkorwo tũrĩ ogĩ. Hau nĩho rĩu hakorwo. Koguo thutha ũcio nĩ akũrĩra.
atumia ingĩ nĩmakoragwo na thĩna thutha wa gũtũmĩra tũnyamũ tũu. Wow. Tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ herbal concoction ici cikoragwo na hormones level ci igũrũ makĩria mũno. Na hau nĩho harehaga thĩna. Hormones icio igakorwo nĩ irathũkia system ya mũtumia completely. Tũkũhinga na ingĩ igĩrĩ, if you don't mind. June Kish ekũrĩa online araiga hi Muso, recently I was diagnosed with PCOS, ndĩreciria nĩ polycystic ovary syndrome, if I'm not wrong. Pains every month was told to take pills, but it brought heavy bleeding for more than a month and pains haziishi. What is the solution, doc? Ha hena indo maita merĩ. Polycystic ovarian syndrome rĩ, kawaida ndĩtũmaga mũtumia akorwo na ruo hĩndĩ ya periods. Ndĩkoragwo in fact mũtumia na polycystic ovarian syndrome rĩ, atumia ona aingĩ ona nĩ kahinda kao ka mweri gakoragwo ona gatiroka. Na goka rĩngĩ gakorwo gatiroka na mũbango kana gakorwo ge kanini mũno. Aĩkorwo nĩ arakorwo na ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Most likely nĩ kĩndũ twĩtaga dysmenorrhea, I mean ĩtagwo dysmenorrhea, and most likely no ĩkorwo nĩ kĩndũ twĩtaga adenomyosis. Na uguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthuthurio. Yes, ena polycystic ovarian syndrome na nĩyo PCOS, no akorwo rĩngĩ ena gathĩna gaka ka endometriosis, adenomyosis rather. Na adenomyosis yo no ĩkorwo nĩyo ĩratũma agĩe na ruo hĩndĩ ĩno ena kahinda ka mweri. No ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ena fibroids, na fibroids onacio nĩ itũmaga mũndũ agĩe na ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthuthurio. Ona akĩheagwo ndawa cia polycystic ovarian syndrome akĩheo ndawa cia thĩna ũyũ ũngĩ. Unfortunately agĩkorwo wĩna fibroids, wĩna adenomyosis, na nĩ ũranyua pills ici cia family planning, nĩ iteithagĩrĩria hĩndĩ ĩyo mũndũ aranyua ndawa nĩ ũndũ wa PCOS. No agĩkorwo wĩna fibroids rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ndawa icio cia pills nĩ igũtũma fibroids ici neneha makĩria. Agĩkorwo wĩna adenomyosis rĩ, pills ici no itũme ona adenomyosis ici cikorwo na cirathiĩ na mbere gũkũra makĩria. Tondũ ciĩna hormone ya estrogen na nĩyo ĩratũmĩka haha harĩ adenomyosis. Hormone ĩno ya estrogen noyo ĩratũmĩka ũhoro wa gũkũria fibroids. Ũguo no ũkorwo aranyua pills nĩ ũndũ wa polycystic ovarian syndrome, no agakorwo nĩ arathũkia mwena ũyũ ũngĩ. Ũngĩũria mũtumia ta ũcio arorwo hanĩke kana ena thĩna ũcio ũngĩ twauga. Very good. Reke tũige na mũtumia because nĩ ndĩrona ũgĩtwo thibitarĩ. Thaa nĩ thiangu. Hi daktari, I'm 49. Twĩna to stress. Nĩ tũgũka arĩa tũkota gũka na arĩa mata nĩ tũgũkĩũria nginya ciũria the next session. Hi doc, I'm 49. Mbona choo inajitoa through vagina? Tagwo Lois. Lois agũkorwo kĩoro nĩ kĩoro kĩnene. Keraumĩra ĩyo nĩ fistula. Ĩyo nĩ fistula. Cira ndaikarire na ndagĩtarĩ ngĩkorwo ndĩ mini ndagĩtarĩ ona nihi na aya meha online. Ũgĩkorwo he kĩoro keraumĩra njĩra-inĩ ya ũciari rĩ, cũnga mũno ti master, ciũria ici nĩ ibatiĩ gũkorwo ũgĩcimenya ũkeraga athuri nĩ ũndũ wa atumia ao na ahikia anyu. I'm taking notes. Okay. Nĩ kuga hena karima karatũma kĩoro kiume njĩra-inĩ ya kĩoro ĩrĩa twĩtaga rectum. Hena karima ga-connectĩte rectum na njĩra ya ũciari, the vagina. Na karima gaka angĩkorwo nĩ kanene rĩ, nĩko karagĩtũma kĩoro handũ ha kiumĩre ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ, gĩkagĩa na ga-shortcut hau ũguo, gĩkaingĩra njĩra-inĩ ya ũciari. Na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio na hakĩmenyeke nĩ karima ka mũthemba ũrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmĩte karima kau gakorwo ho. Na ogo ati ũndũ mũnene ũrĩa gĩtũma karima kau goke rĩ, nĩ ũgũthondekwo. Kau nĩ kaũndũ ka gũthondekwo. Nĩ surgery. Nĩ surgery. Iyo nĩ surgery. Na kĩoro gĩcoke raini yakĩo na njĩra ya ũciari ĩgĩikare ũrĩa yagĩrĩire. Tũgũkinye how too much of something is poisonous. It is true. Ciũria nĩ nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ tondũ no tũkũhe namba cia thimũ, nĩ agũcokagĩria thimũ, SMS, a book appointment, wĩtwara na ũheo ithimi. Na mũtumia ũcio waiguĩra tha watwĩra ruo nĩ extremely. Ndagĩtarĩ angĩkwĩra ruo nĩ extremely kũu nĩ gũkua ũragĩkua. In short ndagĩtarĩ nĩ makwĩra it's not painful. Kuja tu just push. It's just
just breathe in. Ũngĩigua kiuga extremely reke tũhe ona ithuĩ tondũ tũrakenyerekie nĩgetha tũheane compassion tũnyitĩrĩre Bilha Maina nĩ maranĩrie na Stacy online harĩa nĩ ũcio uma na ovarian torsion na oiga nĩ gũthĩnjwo na SHA ndĩrarũgamĩrĩra namba yake atumia maraiga na arata kwa ya me online Maroga Muthoni tunataka kubarikiwa na wewe hata sisi tunataka kumtumia kitu Justin Frank nimekuona pia unataka kutuma kitu Mia Elizabeth asanti tushikane huu mamu wetu mfano wetu na akiathie thieta 07 araiga akugete kana the risk nĩ irĩkũ to ndari na mbeca koguo nĩ gũkiuga nĩ akigeretie means ciothe gũgakĩrema nĩ tũgũkũrathima mũthĩ kairĩtu agwĩtagwo Essie Blessed na marĩtwa make ma M-Pesa nĩ Bilha Maina nĩ ngũheana namba yaku kairĩtu ũnjĩtĩkĩrie 0743 Stacy utapina hapo 0743 79 42 39 0743 79 42 39 0743 79 42 39 ndio nimesema 0743 79 42 39 nimesema Bilha Maina na Bilha ndakurecommendera my personal ni personal kana ni private doctor ko tukomagia na guku tugaga I'm waiting for my private doctor usiniguze so nirenda kumuhakikishia personal na private tikoba no now breakfast doctors ni maigehire kwa ni my private my personal doctor is will be coming nyinyi tu mnioshe ndio ni wewe mwana no gatuboka wewe tu nioshe tu my doc will be here he's just in Nairobi hospital coming to Aga Khan todo akeigura ko guothe thank you so much Dr. Maina to he namba cia thimu riu nake mutumia ucio ni akiagiru ni ku connect agiuke na agiuke na details icio cia kuria etu niguo tutikanjiririe from the beginning twanjiririe na haria kinyete na mbica iria huritwo na maundu tamu mothe very good okari ni tukiona from where tukukanjiriria wow thank you I feel good ona korwo ni ngurakarite riu no igone ndakena exactly Tera bajadi bodo riu namba yakwa ya thimu ri 0706 66 00 Dr. Maina 0706 shirene nyingi muno 66 62 kana exactly kana 07025 no 020 dore ka thibitari ndukabake 020 250 90 64 020 250 9064 kana 0706 66 6200 werehe thibitari werehe thibitari ri twi Parklands yes he farafari tagwo Sivachi Road tishafashi ino itagwo Sivachi Road andu ingi matue Sivachi Road no wera mundu MP SHA thibitari ri akauga MP SHA on Sivachi Road yes no need kire MP SHA thibitari directly opposite kihigo ya kuingira thibitari ri ni hari nyumba yeho itagwo Lumen Square Doctors Plaza woka Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu yes office number 302 yes Lumen Square on Sivachi Road yes office number 302 yes third floor opposite MP SHA yes thibitari na ni gutangikirwo exactly God bless you our doctor asante sana twaria na shabikisho wito ni gukorogere nawe daumira asante sana go encouragement nani asante God bless you thank you wow twathi wega muno tukuriha biru moigire tucokererie ithaini ria irio cia kiroho Stacy wa Kagoti na kioke gakuiya toyo gavana witagwo tumarinda kana ni karinda riu na Stacy wa Kagoti ni aguka tutwarithie God bless you so much good news
Good news. Reu Petans Technical College nitukureheire kothi jero ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana caregiver iria ni kothi very marketable goko bururi-ini na diaspora. Kothi ino uthomaga mieri ina na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo igana rimwe ambere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Na you tonya Petans Technical College hakuwe nawe wiyandikithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru wa Marema Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Ohau Main Stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Aya beba tao. Gari iko na charger, gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amaco Insurance. Beba brother. Gari iko insured na Amaco. Ingia brother. Haya, eno ina Amaco. Eno gari na insured na Amaco. Ingia muduri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thabarine ciaku. Ruri rwa Amaco Insurance gicicio-ini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amaco Insurance ni kimenyithia ati ngari iyo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thabarine yaku. Na to thabari ciaku tu magitagira. Amaco Insurance ni magitagira biashara yaku, mahiũ maku, muciĩ waku, cukuru ona rũciũ rwaku. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 380 hash. Nĩ thaa thita na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign huko Petans Driving School. Muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills cia customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githũngũri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. 107-701. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you. Ndirenda gukuheshia makwaraka nigetha twethe bill ha kairitu kau ni tugugetha nigetha tukiigwe maundu makihiana atia nigetha tumunyitithanie na Dr. Maina na akorwo akikwosa njariyo na kuu nikuo gwitagwo gucanjamuka. I tell you na ihenya nigetha ngunegerecio Amaco. By the way, Amaco to ngari peke yake magitagira makoragwo na insurance yayo, na makoragwo na insurance ya mahiũ maku, muciĩ waku, thukuru, ngari personal, mwako hamwe na aruti a wĩra, ona health insurance iginya rũciũ rwaku. Ciothe nĩ ũrarũgamĩrĩrwo kũrĩa kwa Amaco Insurance. Na namba ya thimũ yao ya customer service nĩ 0738 312121 0738 312121. Very good. Gwa Petans maratwĩra atia? Petans nao marenda utigĩrĩre atĩ nĩ wathoma na watuĩka njorua, utuĩke njorua ya gĩthomo nĩgetha ũhote kũhũrana na thoko ya mawĩra. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkinyia rũhonge ruothe rwa Petans nĩgetha ũingĩre ũthomere kũrĩa Petans Technical College. Gũkũ no ũhote gũthoma electrical, solar and CCTV camera installation, plumbing, tourism, fashion design na ingĩ nyingĩ. Namba ya thimũ ya Petans Technical College nĩ 0707 490 390 0707 490 390. Wiyandĩkithie ihinda rĩrĩ mena March 2025 intake. Aria marenda mabati kũrĩa kwa Omega Mabati wanakugoja na nĩtwaririe na Dr. Omega na twĩra mabati mena moma marangi mothe na maka introduce ibati rĩretwo stone coated.
Yes, ifati na wega mafati maya mao ni aturahe mena guarantee 15 years. Yes. Ogwo ne kugate mena uma na mafati mao na nemeka kindu gitagwo delivery countrywide na magagwikira kindu gitagwo customization. Ifati rikarigo uri orenda 0715 33 44 44 Right. 0715 33 44 44. Yes. Neo namba ya Omega Mabati. Ndenda gwethana na AC Blessed tigwa gwetagwo kuria Classifieds. Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera mutware Mount Kenya University na ni maheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thini wa medical schools iria ni top ranked medical school thini wa East Africa, School of Public Health, School of Pharmacy na ingi nyingi. Main campus iri Thika Town na mena campuses ingi Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya ku-apply online kana ku-download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Turakorehera biru ya kulipa lipa haria star 770 hash star 770 hash na maundu maku magakorwo me sawa sawa na ndirenda ujokere na beo ya kuria kwa Mount Kenya University. Yes, namba ya Mount Kenya University ni 0709 153 000 0709 153 000 kana usherero reda ini www.mku.ac.ke. Maisha Poa ni digital. Juu unaweza fanya mambo mob na simu yako na Safaricom. Ni ya kupata mtu special, ya kupata namba yake, ni ya kumpeleka kibandaski imeweza, ya kudouble check Google Maps zako because huwezi chelewa for this one, for kucheki movie ukifika home, for learning kumpikia food tamu on YouTube. It's for introducing her to Mathe kama bado wako ushago, for planning rurashio, for finding the perfect home ya watu wawili na space ya mtu mmoja mwingine. Ni ya kujenga maisha pamoja na kupata ndoto za kesho leo. Pata simu ya 4G Plus kwa bei nafuu kupitia Safaricom lipa mdogo mdogo. Tuma malipo ya siku, unlock simu, upate 50 MBs kila siku. Pia unaweza lipa na bonga, dial star 544 hash kulipa mdogo mdogo. Maisha Poa ni digital. Safaricom. Right, twethe kairitu kau nigetha turathimo ithuothe tukiririo cia kiroho na ni WCW. Thank you so much Dr. Maina. AC Blessed. Yes. How are you? I'm good. Hey. Kawe na kamugambo taga Stacy. Yes. Kawe na kamugambo taga Stacy. Ora tuthikiriria wiko. Deke no. Na ne watwandikira haha horo wa ovarian torsion. Watwira riu ororia ciguthia atia na nduri na mbeca cia guthie surgery touga ni tugukurugamira tondu ndamba ndaigua ndagitari uga ciina ruo muno na shafo nao ngadira kirugamira matire maramenya area icio. Ni nderirwo ati njethe mbeca. No kuria ndathimeirwo matiari na undu wa gweka surgery yo. Riu makinjira riu no njethire mbia na njethange nigetha njikagwo tondu yaga gwikwo ni nguthuka. Na nitwiro ni ndagitari we ndukamake nake Ngai waku no ndahiuhaga na ndaceragirwo. Ona ni ndiraina ni kumaka ni tondu ndarigwo Ngai anyendete atia. O nduraciragia ni akwendete? It's too much now. It's too much love for God. Riu nawe mukuhiririe. Ndigwo. Riu weri tondu wanjira we keno ni kino kana kino kana keno. Kino. O haha rugongo. Ni urikiti cukuru? Yeah. Haya ni undu urari na kamugambo. We wa marika maito na mzima? Hau the kidogo. Tondu ithu uratuhe 49 ni ha? Ni ndiraiguite birthday yaku ni njoya. No ni ukinyetie 30 bro. No nginya ororo ovarian niyo wina kana? Asha. No nginya ororo na ihenya but now you ready for the surgery? Yeah, I'm ready because guhagiriria period ngaigua
ngaigua ndaigua uru tondu wa ruo ruria ngoragwo naruo. Riu ruo ru ni ruguthira ndagitari Maina na niwe ndagitari onani wakwa niwe ndagitari itu aguku Kameme agaturorera atumia no akigwa ni aguguthondeka. Na twira tuguthie raini ya private tondu ni akihota kuhunga hungura. Atwira go cost about 100 or something like that. Na atumia nao manjira weto Baby Top urenda kurathimo weika hau tatwikirire namba nigetha tuikie kindu. Na ni tondu ndire kiono hundekera namba yaku na nguhopu ndina kuhitiria. Thank you muno. Ngai kurathime. Wonete ta mbeca cigana uguo? 120k. Okay, riu akirithie ta rucio. Aje riu kwaria na Ngai kumwira ni thengio kuhairia riu ndaumira tukuhurire thimo tukunyitithania na Dr. Maina ajiriria appointment tuona kana ni ugugithie surgery next week. Tauga Ngai amurathime. Tondu ndagitari anjirire ati ingia guthondekwo no guthie undu ona njage mwana. Tigana na ndagitari, Ngai niwe faino. Riu uragithondekwo. Riu wambe wehere karaini ka ingiaga guthondekwo. Na githire riu nduguthondekwo. Ni nguthondekwo. Cokeria muthikiriria ngatho. Thank you muno muthikiriria wa Kameme na Ngai wa muoyo akurathime kiria kinini kana kinene waikia Ngai wa muoyo akurathime na kuongerera maita igana kwa igana. Wikaga atia? Tumaga nguo but ndumagira nyumba tondu ndirahota kumira handu ha gutumira. Then hwaine ngaruga curu ngathiururukiri customers. Kau Keno? Keno, Ha, tukwaria. Okay, thank you. Thank you, Ngai wa muoyo amurathime muno. Okay, mama. Okay, thank you very much. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muigi. Nyende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe. Ti gavana, ti MCA, ti oyo. Ona ndingĩenda kũmenya maũndũ maingĩ. Angĩkorwo nĩ mwathimo kanyitana rĩ niĩ no njuge hatirĩ bata wa gũcagũrana. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama. Because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru. Ona tugacokie kirumi na kirumi. Nĩguo na twatiganĩrio nĩ anene arĩkũ kana arĩkũ ithuĩ tũtiũĩ anene tũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kũria PS wa ũgima wa mwĩrĩ atige wĩra na bangira handĩtwo mũgũnda-inĩ nuthu ĩka kũhithũkio Gĩkũyũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agĩthiĩ harĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Muaora wa Wanjikũ. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe Rufa nĩ irathinĩkĩrĩria gũtiga wĩra kwa mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani nĩwe Harry Kimtai makiuga nĩ arathoga na kũhotomia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ nĩwe Brian Lishenga augĩte PS Kimtai nĩ agĩte gũkorwo agĩkinyanĩria ngirimiti yao na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ĩgiĩ ũrĩhi wa mathirĩ marĩa marĩ ma NHIF ithenya-inĩ rĩu akauga mabatiĩ gũkorwo makĩrutĩra mathibitarĩ kana abe athiĩte na mbere na kũrutĩra mathibitarĩ macio mĩkana ithenya-inĩ rĩa kũhingia kĩrĩkanĩro. I'll just put it this way. As far as NHIF liabilities are concerned, the president has pronounced himself on it. He has made a commitment to pay. We don't expect the PS to come out in public and begin to contradict the statements that have been made by His Excellency the President. We don't expect that. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya SHA Dr. Abdi Mohamed arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũgonderera kũrĩha SHA akiuga matiriamũkagĩra motungata o mothe kũgerera mũbango ũcio. The payments from ministries, government, county, that is statutory deduction. And statutory deduction is mandatory by law. So if your employer doesn't pay, you will not get services. There are no two ways about it because that's under the SHIF and that's how the SHIF fund works. We don't want to
incur in to treat you on debt because the providers will be up in arms tomorrow. So I rather tell them not to provide services than allow you provide services as I become a debt collector. That's not the work of SHA. Na tukiamba gutigana na riboti yo ni ati maofitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu Kiambu ni mahithukitie mugunda umwe uria ni wa nuthu eka na urahanditwo bangi itũra-inĩ ria Kidfamaku ene makĩrĩkana nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Burundi na makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya. Riboti makĩria na mwandĩki witũ Kiambu wa Boy wa Icogo. Matongoretio nĩ munini wa kamishna wa Kikuyu Charles Laboso agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩ atarĩirie kũrerikana mũgũnda ũyũ kũretwo kĩrĩmo bangi na njĩra nene no ĩndĩ makahithĩrĩra na ũrĩmi wa ng'ombe. Ujumbe kwamba kando na kupanda mimea ya mahindi kundani kuna mimea ya bangi. Tunaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana, na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Mwene mũgũnda ũyũ kwĩrĩkanĩte nĩ raia wa bũrũri wa Burundi na koretwo na aruti wĩra erĩ a kuma bũrũri ũcio. Na ithuĩ gũkũ tũĩ kwa Mũburundi mĩaka ĩrĩa yothe kuma the 90s tugaga atĩ nĩ kũrĩmagwo tondũ gũkorwo na ngũrwe na ng'ombe, no twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ twakora thigari ikĩmunya. Tungependa kila mtu ambaye ako na shamba ambalo halitumiki waweze kudevelop. Kama wakati hawajadevelop wajue kwamba ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi, kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Munene wao aikare itura rĩrĩ maugĩte matirakoranĩte wega mũmera ũyũ na arĩa maũĩ mararĩ na guoya wa kũheana ũhoro ũyũ. Na njuge andũ aingĩ matiũĩ bangi handĩtwo ũrĩa ĩkoragwo ihana, koguo tũtiroĩ tondũ ithuĩ gũkũ 90% ya broti nyingĩ ciakĩtwo nyũmba cia gũikara. Arĩa ũkĩingĩra gate-inĩ ahandĩte matharũ na hagacoka akahanda mbembe. Rĩu we ũkĩhĩtũka bara ũrona matharũ maraitĩrĩrio maĩ na mbembe, no waingĩra ũgakora bangi ihandĩtwo mũgũnda mũnoru mũno, bangi nĩ ĩraitagĩrĩrio maĩ na sprinklers, mwĩhĩtũkĩri ndangĩramenyire no ũingĩrire. Kumana na ũndũ ũyũ aikari marahoya maabitha borithi hamwe na honge cia wathani wa matũra kũnyitanĩra hamwe nĩguo kũhithũkia arĩa makoretwo magĩkũria mũmera ũyũ mĩgũnda-inĩ yao na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũguo ithuĩ tũroria aikari a Kidfamaku, ũngĩkorwo we ndũikaraga gũkũ na mũgũnda waku nĩ ũhete mũndũ arĩme, nĩ wega ũmenye nĩkĩ kĩrahandwo kũu na nĩ wega ũmenye broti yaku nĩ atĩa ĩrekwo. Gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo oro no ũmwe wikĩtio ngono handũ-inĩ hakamemekayũka mũingĩ kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icogo. Ikundi na andũ harĩa matungatagĩra mũingĩ matũra-inĩ na njĩra ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia marahinyĩrĩria gũtambũrwo na kũheo gĩtĩo ta andũ arĩa angĩ marutaga wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ matemaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku matũra-inĩ. Francis Mwangi wa wĩra nake agatambũrũkia ici. Taũni-inĩ ya Nyahururu nĩkuo ikundi hamwe na andũ arĩa marutaga mawĩra ma mũingĩ matũra-inĩ maragomanĩte marĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire wĩra ũyũ, kũrĩa mendekithĩtie thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mawĩra mao. We have elderly people, we have middle age, we have young people, and this way it gives us an opportunity that the spirit of caring for the other person, the spirit of being concerned about the other person's challenges, that creating awareness of the situation of the other people can continue across generations. Morris Muthiga kuma gikundi gĩa St Martin Nyahururu na Kinyua Wachira kuma gikundi kĩa Rush Kenya ire nĩ imwe cia ikundi iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene mwena ũyũ, maugĩte atungati aya no mehokwo nĩ thirikari kũruta mawĩra ngũrani ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra wĩrutĩri wao na kũhetũkĩra kũrĩ organization iria tũrutaga wĩra nacio hakuhĩ ta St Martin, tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra aruti wĩra a mũingĩ arĩa tũkahota gukinyira andũ arĩa marĩ na mathĩna mangĩ ta mathĩna ma meciria, mĩrimũ mwanya mwanya, ũhoro wa gender based violence na maũndũ mangĩ ta mau, na mawĩra mau mothe tũhotithĩtio gũkorwo tũkĩruta kũhetũkĩra aruti wĩra a mũingĩ arĩa tũ-engagĩte. Mendekithĩtie mbunge ya gĩbũrũri gwĩka ihenya kũhetũkia ndereti ya kũgitĩra na kũrũmbũiya atungati a mũingĩ nĩguo mahote kũgunĩka kumana na kĩo kĩao. Bili ĩmwe ĩretwo Clinical Social Workers ya 2024 na kwĩna Institute of Social Work ya 2023.
Kigomano giki kiraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa St Martin kũrĩa kĩrarehete hamwe makĩria ma ikundi 50 handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na ngwatanĩro ya madagĩtarĩ KMPDU nĩ yũrĩtie thirikari gũteanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ SHA na gũcokereria thĩinĩ wa mũbango wa hau kabere wa NHIF. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Dr. Dennis Miskela arauga itũmi iria ciahũthĩkire gũteanĩria NHIF nĩ mũcu makĩria, kuona gũtirĩ mũndũ waikirio ngono kumana na ungumania ũrĩa wĩrĩkanaga nĩguo wacũngĩrĩirie mũgarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Dr. Miskela arakinyĩrĩria kuga ũrĩa SHA ĩtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrahota gũteithĩrĩria Kenya aingĩ thengia wa gũkorwo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũbango ũcio. If you felt that the problem was supposed to be fixed by building a new house, then this house should have been better. You can't take me from a house that has cracks to one that is leaking, has no windows, is literally falling apart. You get that? So what Kenyans are saying that one had its problems, but it was serving the purpose. And if you na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7 kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wagwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Santon, Mwiki, Gikomba, na Koge Koige. Zibone 0721328383. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. This season, the
ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, the German FA Cup, La Liga, Serie A, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Petans Driving School the college ya driving area muhari wa bere kugashirithia rucio rwa aigi. Riu Petans Driving School tukureheire usibahatishe road safety campaign ne kuga driving na ICT skills iria uramukira Petans Driving School shiena uguni hari we kuona wira. Kumenya maigi megi usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School ikara mitambo ile ya Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Muigi, simply the best. Wĩ muhuri wa biashara, mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria. Ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati wahingia mabataro maku. Kumenya maingĩ megie bengi ya NCBA ne oro cini tukirahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Safaricom ni mahũthahũthĩtie marĩhi ma thimũ cia ripa mdogo mdogo na rĩu no ũrĩhe na mũthenya ũmwe no hingũrĩrwo thimũ mũthenya o ũcio. Oho, thimũ ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 rĩu nĩ igwĩte bei biũ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Makwa ni Gladys Muthoni wa Njoroge. Wa mbere undu uria ti kwaga kungenia, it's not fair ni gukompare atangathi. Riu no one wa compare, for example, mutangathi witagwo wa Kirumba na tuge mutangathi witagwo Ajiko wa digital. Mutungatĩri gabeti kau nĩ gakwa ũngĩnengereria nĩ ngũgoca. Nĩ ngatho. Ana mutungatĩri na outfit ratwara na gabeti. Acha gũkabangira. Rĩguo ndĩrora kagucia. Comparing. Yes. Because o mũndũ e strengths ciake. No wega, it feels good rĩrĩa ũrakĩkora nĩ sawa nĩ gũgĩka ũguo, no nĩ nyonaga ta o mũndũ e strengths ciake. Strengths ciakwa ti cio ciongĩ. Koguo kau noko nguga nyonaga ti koru no ti kega, ti ka fan. Maybe wa kerĩ, maybe gũtuĩka sometimes over being personal. Okay. You know, todo nginya wende andũ othe. True. Ndikuga ũguo tondũ ndĩkĩrĩ wĩnyerekia, no korwo ndirĩ wĩnyerekia-inĩ nĩ ngũona nĩ ti atĩ no nyende andũ othe, ona Ngai ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwenda andũ othe. So if you don't like Pastor Beth, if you don't like Muthoni, I am okay with it. Yes.
if you don't love Athemba, it's fine. It's okay. Akorwo ndwendete Goni, asante. Tiga kwenda ko recruit ado a kumena rumena rutiteithanagio. I don't love chapati. Digiaje gwetha Jackie ni tumene safasi icio ni cia ngoma tutigaciende tucimene riu is personal. It's not fair even. Akorwo ni nyendete ga champagne sawa ndigukwira astesi nyua karia mundu you know whatever you like if you don't love me it's okay, thank you. I will appreciate. Tiga kwenda you know, it's okay, I'm fine. So kaundu kauga ku recruit na na tukiria Cristiano kameme ni ka Ngai. Yes. Koguo o mundu he uria akiendaga ona ni here atangathie ria nyendete 10/10. Yes. I love Gatonye 10/10. No korwo he umwe itendete ndingigitindaga ati rwimbo rwa gukiina, you know, I'm just given an example. Yes. Maundu maria wendete muthikirie mbaki nyingi muno wateria mutungatiri maigoro mari ni nyendete guthikiriria tondu riari especially wa gucanjamuka ni anyua bangi nyingi muno ni arakiria riu kiundu kiu ni kingenagia. Number 2, they flow. Yes. Ni menya ndarehe karima ka mugeni ndamathinga magacanduka makajamburira ndi mathingaga tondu ni hinya muno kuona 100%. Yes. Maybe the kidu maundu maria mendete tondu mendete muhai muno andu ayakwa koguo ndamathinga ri niogi magacanuka magajia kuga leteni news riu kauge kau ni kangeragia muno. Gona the days kulikuwa na mafans mafala. Yes. So napenda watu si mafala ati ona ni ndamathinga ni matukaga. Yes. Ndunge magutha wash andu atoku ti maingwe wa gatatu they will fight for you. Yes. Ai jai uikaraga tabosi unakanga State House kaende wanamteremusha wanamgonga wanaekelea adoa ya Roma kuruirire koguo ni andu ega macio ni mo maundu matatu nyendete. Thank you muno. Ni mandeithuraga mbara nyingi muno andu acio ni ega tugage ni da balance podcast ni wa balance podcast na ndimendete niguta kumera ndimendete no ni mohigite muno thutha uyu tagiri kumarehera iku ni mbeca fake magacanuka ai gona mena wana mwingi muno andu aya ni marangenia muno koguo ni andu top. Thank you so much. Yes. Ni gatho ine gwikinya podcast ni ya muthenya wa mothe mutungatiri mana ni gwaitete rutaige kaundu kono kebyo gituhe ciaku niere unie ndeta mutangathi guikarite wera-ini uyu miaka mingi tata ndagitari amathira ndeta mutangathi wina experience ya miaka mingi ngohegera wira uyu na ngawenda na ngauruta na kio maundu matatu maria nyendete kenia nyaje na maria nyendete to I think maria matangenagia ni manini ni mwakeigwa miaka iri ajikarite utangathi ni ungikorwo namo ningikorwo na maingi wapariria na PM kaundu kamwe karia nyendete no iguaga mundu akiuga atiriri we are the Kameme family. So ni hari kaurumwe kau kega ati ona actually ona thaici uria tuga atiriri wena mundu wina thina othe magwa hau utakwenda kumenya ni wao bile sorted ni wako ona gutire mundu wa mona 200,000 already. Wow. Thank God. Family. Yes. Kameme family. Yes. Nikuri muma. Tono amenya muiretu ucio ri gutire mundu muonete. Ona ithuĩ tutimuonete. Ona thaici nĩrĩo twamenya kũrĩa arĩ. Na twamũrĩrithia. Yes. Wow. So there is that. I love that. The second thing I love niki ni deraload. Igora githungu. Macini ni ya. Igora githungu.
Prince wa Netherlands nä queen å ciaretwo atä kaå kangä rä u karä a nyendete nä kaå kau karä people will fight for you area ya kikiumana na wanajua ni wao uko kwa makosa wana kusupport no ne mego come through yani ona we riu ona tuge ni kaundu ona aufai hata kukua unapigiwa hapo so ando ni mego come through mauge atiriri hapana hii atufanyangi hivi mutikauge uguo tiguo guthiaga so also love that about radio the next thing I love about muthikiriria ni mwacemania ground mwacemania town we ngothikagiriria we mwega muno so mundu arenda murie story love yes herika wendo we kauka wena wega utari filter mundu kweno kawe mukuhio so story gakajia hau so also love that yes maurero maria tendete kaundu karia gatangenagia ni riri ni let me tell you uku streets cia social media ri mundu ni okaga kauga kaundu kauga ka flow tokona ni maheni so ora accept maheni kurikuruto yes ukahorithia mundu ucio na tokona undu ucio na ndura exist so I don't like that okay yes okay over to you Pastor Beth oguo kujirite ndere mwana oguo naye ndukenagio no ni kujirite ndere mwana akawa kere kaundu kega ucio ni mundu kwendire agucagura taithe wa kana gake ugo gikarega niki oguo andu metekie me ona ni jitekie meyo itari ma ithe we ndoramenya tima no ni agucagura ukarera kana vice versa is true ututhie kwe Pastor Beth atwire to maundu twake cokere ututhie kiugo-ini riu ri gucokerere kiuria mugeni ni onyitire uhoro dinaguo ni matatu mega na matatu moru number 1 Maria mega no njuge wendo wa muthikiriria na gerere raini-ini riu ino ya kwetikiria andu aingi no ni yahunjia njuge ni kuri andu matwamukagira muno ugakora ginya ni magufuata ginya kigongona-ini na no gakora mundu ucio ni arenda gugu support koguo riria we no ndu mafans aitu ni maimagira undu ucio ungi wa gatatu ni uria uiguaga ati mundu oka haha kuhunjia riria maroka guku view kana gukwirorera andu acio matikoragwo mena maundu maingi ni mathikagiriria kiugo kia Ngai na to uguo tu ona ari othe makoretwo me presenter kundu guku I thank God for that undu ucio ungi nguga namba nguga ki oru wao kaundu gatagukenagia kaundu gatangenagia ni riri uthiete oguo ri ona nduri na maundu maingi no iguaga akwira atiriri kai uragitia kai utarakingeithia no ndanamba guku approach atiriri njitagwo ng'ania nona undu ucio ungi ni andu aria mokaga maka comment guku mitambo-ini na riu no ukare mundu ringi no kire na mood flani ringi makommente we mukenu rimwe nduri mukenu ugakora makomentire maririe maciugo stari njega mamenyire undu ucio ungi ni tani ugo kihunje ni ukuiga mundu andika una shout no munene ni wanagiriraga ndurenda kuroma ndakora ndo ni mohigire ni urugo ucio ni wega munene ndurenda kati ugakiza ni uri hego headphones mama leo kinjaga kwa turo de mama ne to control gi ndio magejera theka nginya mathiko nire guo ikikiwa inde maranyonera munene asa you know me listener tiga kuga guo niriri ni kuona atiriri ngai gwari guhunjia atia nguga atia riu gaikora omwe ta wika meme niguo marenda gukwira makaga gutuika rude riu omwe agatuika rude ngaigwa niwe matirenda gukwira atiriri munene nduri ciro mauti nyihia kameme twi thibitari ni sawa
Nĩ sawa. Nĩ ndĩgĩkaga ũguo nĩ ndakĩrũgama na watho wa Mso na mawoni make na macambĩki kuma rĩu nĩ ngũkĩgeria ũrĩa ngũgĩka no ndikĩũĩ ũrĩa ngwĩkaga ũgacokagia gĩtĩ thutha. Nĩ sawa. Rĩu nĩtũgũgũkontrolĩra haha ũguo tũgaikũrũkia biũ. Ona gũtua mũthikĩrĩria biũ ta cia matu. Mũndũ mwana agĩtũme ningĩ rĩu. Okay, nĩ ũguo rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ ũguo nĩ ngatho. Ona inyuothe nĩ kwĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũnene. Mwa take part podcast-inĩ. Tusemanie next week same place. Asante. Same time. Thank you. Rũciũ nĩ njorua ya kothi. Ngai enda ũkamũtungatĩri. Thank you. Mũtungatĩri. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Okay, asante. Twĩna transition ĩrĩa ya kanitha ĩrĩa ya mũndũ wa kũina akamba gũthiĩ gũikara thĩ mũtungatĩri agoka. Nĩ hĩndĩ tũrenda kũmũhoya mũrũgame na igũrũ. Mũtungatĩri aingĩre. Asante. Nĩgetha rĩu atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mũtungatĩri nĩ arĩkia gũkinya. Yes. Thank you very much. Nĩgetha amũitũ twambe tũguthũke. Pasi. Yes. Bwana asifiwe. Amina. Rĩu tũtiahorera. Nĩtwahorera. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kiugo-inĩ. Nĩguo. Na kama kawaida matonyo ni very top. I thank God. Very nice. Asante. The week. Nĩ yaceirwo mũno nĩ andũ mũno. Na chef akĩrwo nĩ aranjũkĩrĩra nĩ kiro. Ĩni. Nĩgũkwenda. Kiro ciakwa na nĩguo ngeririe. Na akĩrwo atĩ kũnjũkĩrĩra. No arĩũka. Hau hatũkirwo atĩ na gũshout. Na Samira. Hatikina thĩna. Hallelujah. Yes. Rĩu reke niĩ hunjie Ngai. Please. Ndagĩka icio nini citigarĩte. Na ũmũthĩ ndĩrera yes. Mũndũ ngĩtĩria gĩkuũ gĩake. Na gũthoma thĩinĩ wa 1 Samuel 19 nĩ Samueli wa mbere 19 nĩ mũhari wa 11 tũikũrũke hau nginya 14 ũhoti-inĩ wa Kristo. Na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie na nĩ njũĩ mwathani witũ nĩ agũtũrathima ũhoti-inĩ wa Kristo. Kiugo kĩa Ngai mũhari wa 11 gĩkuga atĩrĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Saũlũ akĩrekia andũ makoherie Daudi gwake mũciĩ maroke kũmũraga. No Mikali mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, waga kũra ũtukũ ũyũ rĩ, rũciũ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa. Saũlũ nĩ tũĩ kũna arĩ thũ ya Daudi, na kĩrĩa gĩatũmaga atuĩke thũ yake nĩ kuona Daudi arĩ na maguta na Daudi arĩ mũthamaki, na nĩ aiguaga ũru mũno nĩ tondũ nĩ amenyaga Daudi no akamũhetũka kana Daudi no agaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa akoragwo agĩikarĩra. Na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio Saũlũ akĩrekia andũ makoherie Daudi gwake mũciĩ maroke kũmũraga. No Mikali mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, waga kũra ũtukũ ũyũ rĩ, rũciũ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mikali nĩ mũtumia warĩ wa Daudi, na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ agĩthiĩ akĩra Daudi, waga kũra rũciũ ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngũigua kũgoca Ngai nĩ tondũ Mikali arĩ mũtumia wa Daudi. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ maramenya wĩ mũthigane nĩguo ũragwo, wĩ mũthigane biacara ethire, wĩ mũthigane kĩhiko gĩthire, no matingĩkwĩra no mũraikara nao nyũmba ĩmwe, mũrutaga wĩra hamwe, mũceraga nao,
no rĩrĩa maraigua gĩkuũ gĩaku nĩ gĩatangathwo nĩguo makenaga makamenya ihinda rĩa mũndũ nĩ rĩakinya rĩa gũkua. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrogocwo. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wa Daudi akĩra Daudi waga kũra rũciũ mahinda ta maya kana mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Nĩngũthaitha Ngai wa matu-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kũgĩa na mũndũ ũhuana Mikali mũtũrĩre-inĩ waku, mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire ng'ania makiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa gũthira nĩ ikinyu. Nĩ ndĩraiguire andũ magĩgũthigana, nĩ ndĩraiguire andũ makiuga no nginya mũingĩre njera, nĩ ndĩraiguire andũ makiuga no nginya ũthire. Nĩ kũgĩa na mũndũ ũkwarahũka nĩ tondũ Saũlũ nĩ aingĩ mũno. Saũlũ marakwĩta ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ matirenda kuona ũgĩtũra. Saũlũ a family nĩ aingĩ mũno na matirenda kuona ũgĩtũra. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 12, Mikali agĩũkĩria Daudi. Mikali agĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ nake akĩũra akĩhonokia. Rĩtwa rĩa Ngai ritũ rĩrogocwo atĩ Mikali akĩnyita Daudi arĩ o wika akĩmũikũrũkĩria ndirica-inĩ. Hihi no cio huona Mikali ũngĩigua nĩ harĩ handũ ndĩrathugundĩrwo ũru, nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte ũru wakwa na roko kwagia brother ona kana sister na roko kwagia mũrata ũhuana Mikali, mũndũ ũkũrũgama igi atĩrĩrĩ, aca mũthenya nĩ mũkinyu ngũikũrũkĩria ndirica-inĩ na roko kwĩ mũndũ ũmũthĩ. Ũngĩigua kwĩ mũndũ ũthugundĩirwo ũru, kwĩ biacara ĩrathugundĩrwo ũru, nĩ kũrĩ andũ mabangĩte gũkũnina makũnyite ona angĩkorwo wikarĩ magũikũrũkĩria ndirica-inĩ. Nĩ ngwenda njarĩria mũndũ ũranjigua mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩ woiguĩte nĩ kũrĩ mathugunda mũndũ athugundĩirwo no ndũngĩoya ikinya rĩa kũmũhonokia. Na rokorwo Ngai wakwa akũhutia ũtuĩke ta mũtumia wa Daudi ũrĩa wamenyire Saũlũ arenda kũraga Daudi akĩmũnyita akĩmũikũrũkĩria ndirica-inĩ. Na rokorwo Ngai akũhe mũndũ wa gũgũikũrũkĩria ndirica-inĩ na Ngai akũhe mũndũ wa gũteithũra muoyo waku. Acio mabangĩte gũkũnina mabangĩte kũraga ciana ciaku makĩmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ateithũraga mũndũ. Mũhari wa 14 na 15 reke thome. Rĩrĩa andũ arĩa marekirio nĩ Saũlũ mokire kũgĩra Daudi, Mikali akĩmera atĩrĩ, Daudi arĩ mũrwaru. Ta thikĩrĩria, mũtumia ũyũ akĩra andũ aya atĩrĩrĩ, Daudi nĩ mũrwaru, akĩhenania na rokorwo kwagia mũndũ ũngĩthondeka kĩũndũ nĩ tondũ waku, ona mokĩte mũrango-inĩ waku, ona mokĩte gũgũtaha, ona mokĩte kuga no nginya ũthire, kũgĩa mũndũ ũngĩrũgama aige ta Mikali. Ona ĩkorwo nĩ mwoka kũgĩra Daudi Daudi ndarĩ haha, Daudi nĩ mũrwaru. Na roko kwagia mũndũ ũngĩrũgama igoti-inĩ, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩtuĩka wakiri waku na njĩra ingĩ, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩtuĩka mũrata mwega, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩrũgama ige atĩrĩrĩ, Daudi ndarĩ haha, mũtumia ũyũ ndarĩ haha, nĩ mũrwaru. No we nĩ ũramenya ũmũikũrũkĩirie ndirica-inĩ tene. Mũhari wa 15 kuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Saũlũ akĩmarekia o rĩngĩ akĩmatha mamũkuwe na gĩtanda mamũtware kũrĩ we amũrage. Magĩtonya thĩinĩ magĩkora mũhianano ũcio gĩtanda-inĩ kĩa kamuto ka guoya wa mbũri ke mũtwe-inĩ waguo. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩrĩ, wahenania nĩkĩ? Wareka thũ yakwa yũre? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, anjĩrire nĩ ekũnjũraga ndaga kũmũteithia kũra. Thikĩrĩria haha, Mikali akĩaria ndeto ta cia maheni agĩteithũra mũthuri wake, akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa anjĩrire nĩ ekũnjũraga ndaga kũmũteithia. No nĩwe wambire kũmũiyĩra hitho akĩmwĩra Saũlũ nĩ gwetha aragwetha nĩguo akũrage. Nake Mikali akĩhonokia Daudi. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ona
saoroka mirango-inĩ itũ, ona saoroka ena ũru ũrĩkũ, ona saoroka mawĩra-inĩ maitũ. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, tũtireneana Daudi no tũrĩmũhonokia. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, maguta ma Ngai matigakwĩra moko-inĩ ma thũ citũ, ona matwĩta thũ ciao. Ngai ndakareka kwĩra moko-inĩ mao, nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ arakũruta haha, ona wahonokio nĩ Mikali, ũguo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, torĩa Daudi agũire moko-inĩ ma Samueli. Ũũ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa, Ngai arokũhe mũndũ wa gũkũhonokia gĩkuũ gĩaku gĩbangĩtwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ athikĩrĩria akwa. Ũmũthĩ Ngai nĩ watwarĩria o ũrĩa Daudi gĩkuũ gĩake gĩatĩrire. Mũthenya wake wa gũkua warĩ mũthenya ũcio Ngai, no Mikali mũtumia wake akĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha Ngai, kũgĩa mũndũ ũngĩtũnyita tu, tũbangĩirwo nĩ thũ citũ Jehova, atũikũrũkĩria ndirica-inĩ twĩhonokie. Ndagũthaitha gũtikae mũthikĩrĩria wakwa, ona kana arĩa maranjigua Ngai, mũthamaki ũrĩ tha, ona bũrũri witũ, mũndũ ũgakwĩra mbara-inĩ kana moko-inĩ ma Saũlũ. Biacara cirorũgama, ciana cirorũgama, mĩciĩ ĩrorũgama, ũrotũhonokia torĩa wahonokirie Daudi akũgerera mũtumia wake rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya ona ningĩ na gwĩtĩkia. Amen, amen and amen. Asanti sana. Na ũguo nĩguo tũkũhoya. Nyendaga o mũthenya tũgakorwo na take home. Atĩ take home yo mũthĩ nĩ Ngai arokũhe mũndũ ũgũtĩria gĩkuũ gĩaku, arogũthiĩ mbere. Amen, amen. Ona inyuĩ na chef na mso, Ngai romũhe Mikali mũtumia ũyũ wa kũhonokia mĩtũrĩre yanyu. Gĩkuũ kĩanyu kĩngĩgabangĩrwo handũ, wĩra ũbangĩrwo handũ atĩ mũbutwo kana mũthire, Ngai akarũgamia mũndũ ũmwe wa kũmũikũrũkĩria ndirica-inĩ, akamuhonokia moko-inĩ ma Saũlũ. In Jesus name. Amen. Thank you, God bless you. Thank you so much. Amen. Ũtũgeithanirie church itũ ya Marũrũi nĩguo ngomongo twĩkuo na tũrĩ o harĩa stage-inĩ na no tũrathiĩ na mbere na wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Ngai toro mũrathima mũgĩbanga gũka harĩa ngomongo stage kana hakuhĩ na Marũrũi, ũngĩũka no ũhũrĩre thimũ kana on inbox nĩ ngũkwĩrĩra harĩa kanitha ũrĩ. Ngai akũrathima na thimũ ĩtatũhe namba ĩrĩa tũngĩhũra ya inbox nayo. Thank you. 0721 714 272 0721 714 272 0721 714 272. Yes, Shiloh Mountain of Prayers, Gomongo. Ngai amũrathime mũno kana Jathaini. Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Ogea na the rest of the week. Kiumia kĩrathime. Thank you. Asante sana. You too. Thank you so much. Uncle? Yeah, thank you very much. Mudogo, it was Stacy wa Digital. Thank you. It was a nice time having with you. Thank you for the podcast. Ni wanyeda ndathikũria gwa Samira Mobiles Gĩthũragia 45. Namba yaku nĩ 07 toinoke. Thank you so much. Mwaosh na mohoro ma thaa inyanya.